Mama yangu, kama kupendwa mimi nitajipenda peke yangu. Oh, kilichomponza fala kujiona simba kumbe swala, kazama kwenye penzi utwara, badala kusaka miamala. Ayo toka ndeti pesa sana pendeza na tena na enjoy na wanangu maombo akamtinda soma na kamwili kananona, we mwenyewe si unaona, yani ainasema bora Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni simple. Yani nini teseke roho? Jiunge nami upozeko. Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni simple. Yani nini teseke roho? Jiunge nami upozeko. Napenda nikilewa nipande juu ya meza, nichonjo kuna tema Kiingereza. Tupande juu ya meza, tupande juu ya meza, tupande juu ya meza, za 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 za. Bora ni enjoy, maisha mafupi ni simple. Yani nini teseke roho? Jiunge nami upozeko. Oh yes, ĩyo nĩyo slogan ya 2026, eh? Kwa nini nijisumbue, eh? Rwĩtagwo Enjoy, rũinĩtwo nĩ kanda ĩtagwo Jux mainĩte na Diamond Platinum. Na 2026 gũtirĩ kwĩgia, by the way, 2026 athikĩrĩria. Ndakuigua atĩ gũtirĩ mũrayora. 2026 gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kwĩgia, hakuna kuforce mambo. 2026 nĩ kahora. Kĩrĩa kĩraingĩrana kĩingĩrane, kĩrĩa gĩtaraingĩrana wachana na. Mũtigĩtigana na pressure nyingĩ cia kũhe andũ. Thank you very much. Na Nĩwanyita? nĩwoka wega, nĩwambia wega. Nĩ ndĩroka wega. Ĩni. Nĩwona? Ĩni. Tondũ rĩrĩ, tondũ kamũira ũthiĩte gũikĩria holiday yaku rĩ, nĩ twathire tũgĩcoka tũkĩmũkorerera gũkũ mũtarĩ mũramenya nĩ nakũ no mũracukuma wĩra, mũkĩambia maũndũ. Marĩkũ? Nye nye nye, mũkĩambia maũndũ. No rĩu nĩweka wega, no uga nĩ ũhoro wa mwaka mwerũ na maũndũ kĩ. Atĩ gũtirĩ mapura. Gũtirĩ mapressure. Thank you very much. Karibu sana. 2026 hatirĩ mapressure, by the way. Hey, karibu sana. 2026 hakuna pressure. Wona mũndũ ũragũ pressure, ũrakũhe pressure rĩ, ah, ondokea. By the way, ndũgaforce. Nĩwona waikara ũguo, wona Ciro wa Goco atĩ nĩ arageria gũkũrenga, nĩ mũrataguo, delete. Oh, ũrauga tũ cut off. Cut off. Ona Yes. kamũira matũkatĩte off, tugakorwo nĩ tũmũkatire off. Kehera, nĩwanyita? Yes. Wona mũndũ wĩna energy itaroka, wona mũndũ ũrakũrehera kaũndũ gatarabatara gũkorwo gagĩũka, cut off, nĩwanyita? Ehe. Ndathiĩ ũguo ndaigua tu ngoro yakwa ndĩrenda Joy wa Macaria, cut off, nĩwanyita? Nawe Wa ndarora ũguo ndona kĩhara Wona wambie na Joy nawe ndarora kaĩ ũrakĩendaga maũndũ maku kĩhara na kĩa Joy. Njomo ũguo ndaigua gĩtirangenia, cut Aca, off. aca. Aca, nĩ For example, example. ici ciaku nĩkĩ ciambĩrĩria na Joy? Kaĩ hena maũndũ mararĩ? Tokonao nĩ tokona. Kaĩ hena Joy, maũndũ Joy mararĩ? rĩ, aca, Joy tũtirĩ ũru. Oh. No Joy nĩ yani harĩ andũ arĩa njũĩ matangĩkorwo yani andũ arĩa kidogo tũtangĩaga gũkorwo, yani reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ example. Tiga tiga na maũndũ maingĩ. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ũtũrĩte ũrĩte Nĩ ndora mwaka- man, nĩ ndora. Matukũ maingĩ mũno. Ĩ, no ningĩ ndũgakiuge ndĩendaga gũ cut off kĩrĩa Kĩ? atĩ kwanduka, aca, kwanduka no mathĩna marangoraga o ũguo kidogo kidogo. Na ngaigua he ngĩigua he ndũraigua wega, na ngamenya rĩu no mũtugo ũrĩa waku wa kawaida, masaa Wake. masaa mbaya, gũkĩoya o kĩrĩa wakora, ũgagĩkĩra kĩrĩa ũgoka ũgagĩthũkĩrwo. Aragia atĩa? Ũyũ nĩ wĩtaraga ta ũmwe wa arata akwa, mũndũ ũyũ. Nĩ njiguaga nĩ wokire kwĩra andũ atĩ nĩ ndĩracario na ndironeka ndiramenyeka kũrĩa. Aca ũcio nĩ akwĩrire ũru. Andũ mahũragĩra ndaugire ndaugire gũkũ. kũra gũtuĩkire ndũraigua wega na nĩkĩo ũtangĩhotire gũkorwo gĩikaro-inĩ kĩrĩkũ gĩkĩ na ithuĩ Jumamothi thiru na ngĩkinya ndeto icio hau. Ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wakwa nduka ndingĩonire rĩu gũgĩtica gũtindanĩra nawe tondũ ndiagĩthikĩrĩirie no ningĩ rĩ ndĩrakũmicĩte mũno sana ona ndĩrakũmicĩte mũno. Ng'arua nĩ wakiumire kuona nĩ kwega. Ng'arua nĩ kwega. Ng'arua rĩ kĩndũ kĩrĩa rĩu tũmarenda no ndĩmatwarĩre mone Super Lady. Ĩĩ nĩ marenda mũno Super Lady. Ndiramenya nĩkĩ marenda kuona Ng'arua. Irabu active kwĩna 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 mĩbira ĩrathiĩ na mbere, kwĩna rigi cirathiĩ na mbere nyingĩ mũno. Ta rĩu hau haitũ area ĩyo he handũ hetagwo Ngeresha Primary School. Hena rigi ĩrathiĩ na mbere hau, rigi ya wadi ĩyo yothe. No ĩrathiĩ na mbere, ndiahotire kũingĩra kĩharo no nĩ ndamoneire handũ o haraihu angĩkĩona nĩ rigi ĩcikĩte wega tondũ Ng'arua gũkĩona ribari rĩ wĩkĩrĩte uniform rĩ nĩ ũgũkorwo watembeanga nĩ ũkũmaanica ĩyo nĩ rigi ĩna kũrĩ ĩrĩ. Otherwise ingĩ rigi cingĩ icio rigi ingĩ nacio ciĩ sawa ci marebarii no athĩi a mũtu katarĩ o gĩthaiga kerwo gĩthaiga to warĩ goalkeeper tene rĩ ndũtũrorere raini ĩno nduoe gĩbendera hau nduoe gĩkacibũ. Ĩni werora raini ĩyo nake Mwangi arore raini ĩrĩkũ mũbira ndũkaume nja raini ĩno na nĩ macokaga makaheana offside ona ndũtige wikarĩte hau tondũ gĩthaiga nĩ mburũka rĩ agetĩrwo gacau nĩ nyina Maina. Kana hena mũndũ endia probox nĩ ona mũteja. Aca kũu ndũngĩona ngari nĩ kaingĩ nĩ mburũka ya kĩrĩa ya indo ta ng'ombe na mbũri. Rĩu inyuĩ mũgĩthiĩ gwetherera kũrora kĩrĩa rĩ mũndũ raini mani wa mwana nĩ aumĩrire athire mũramuona ahĩtũkĩte na mbũri ya nyina Maina gĩthemba kĩu. By mwaka ũtigire ndacera Ng'arua tondũ kuo Ng'arua nĩ kuoneka kwĩna tũmaũndũ tũingĩ. Ng'arua nĩ ũgũthiĩ ona he mũndũ waugĩte TikTok akauga atĩrĩrĩ mamũikaraga kũu Nairobi na andũ a Ng'arua na andũ a Ng'arua matingĩmwĩra atĩ ko nĩkĩ gũtarĩ tene mũico wa maendeleo. Mũndũ aririe mĩario ĩtarĩ mĩega. Kanyamũ kau gagĩtũma appreciate rĩrĩ nona gwitũ Nyandarũa kĩna ngobu kĩ gwa gĩcimũ kũrĩa gĩtambuci kũu kũrĩa Aberdare gũtindagwo na kobokobo ngĩ appreciate matũra macio mũno mũno tondũ gũtikoragwo kwĩ mũico wa maendeleo. Weringithania na gwitũ. Rĩu ngeragia gũcora mbica ya ũrĩa Ng'arua kũhana. We okay ta explain kũringana na meciria maku ona Ng'arua na video rĩu na ga video kau nĩ tondũ nĩndamakire ngona rĩu either na nĩ kũndũ gwĩkũraga irio cia mĩgũnda kũu nĩ koguo nĩ kũrĩ ngirini kũu nĩ kũndũ gũthaka mũno kwĩna ngirini na barabara nĩ nĩ njega no he harĩa igũkinya rĩu ciambĩrĩria rĩu gũthũka biũ. Very nice. Na nĩ mũkiumaga wega Nairobi mũgagĩkinya Nyahururu mũgacoka rĩu mũkoya cia kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Kĩnamba. Icio nĩ ithiraga na mathaa? Ũngĩkinya past kĩndũ thaa 3:30 kũrĩa Nyahururu rĩ nĩ ũkora nĩ ithirire cario handũ wĩigĩrĩre ũkoya cia kũingĩra Kĩnamba ũkaingĩra rĩu cia Kĩnamba rĩu wĩ Kĩnamba bado ndũrĩ ũrakinya ai bado rĩu woe ĩngĩ kau gata rĩu hau rĩ hau no rĩu hatarĩ ngari hau hatirĩ ngari maũndũ nĩ merĩ woe kũgũrũ woe kũgũrũ ũtembee ndanyita ĩ rĩu nĩgetha ũkinye rĩu o mũciĩ nĩkĩ ũrathekerera gwitũ woe twende kũgũrũ gũcarĩria atongoria arĩa me matũra macio na arĩa maratanya 2027 ithuĩ tũtirĩ atongoria mũikaraga ũguo ũkauma Kĩnamba woe namba 11 ruti either woe namba 11 na ũngĩkĩria thaa 5 nĩ ũgũkora nduthi ithiĩ ona thaa 5 ciaku thaa 4 ũngĩkora nduthi cithiĩte rĩ rĩu we nĩ ũmenye kana nĩ ũgũpambana na nduma wambate ũgĩthiĩ rĩu nginya gwitũ rĩu acio kũingĩra matũra ta rĩu Kĩnamba nĩ kũingĩra matũra ta marĩkũ rĩu wauma Kĩnamba rĩ wĩ Kĩnamba rĩu ndũgũkĩgerera no amue ũcoke ĩmwe ĩtagwo ya Kĩambũri ya Kĩambũri ĩgeragwo angĩkorwo wĩna gakari rĩu nĩ rami kana nĩ maramu nĩ maramu ĩyo no maramu no nĩ maramu njegega gũkĩra ĩno ĩngĩ tondũ he ingĩ tũgeraga ĩtagwo ya HKK kana ya Nyakĩambi Ĩyo ona ndĩrakorete ĩhandĩtwo marigũ mũthenya Nĩ ũngĩ. andũ nĩ aikari kũrakara. Ĩĩ, ona thara ũragĩkũra wega mũno barabara-inĩ ĩyo. Ĩĩ, ĩrarĩ hau. Rĩu icio ĩrarĩ ciragũtwara matwara Rĩu matũra ta ĩĩ, cigũgũtwara rĩu ũgũthiĩ ũkinye handũ hetagwo Mwenje, harĩa ũiguaga the famous Mwenje. Mwenje High School, ũkinye rĩu hau bado ndũrĩ wakinya gwitũ. Na rĩu rĩu tugĩre nĩ nduthi woire, Ĩĩ. ũrĩ o nduthi igũrũ. Ũrĩ o nduthi igũrũ. Ĩĩ, rĩu Kana wĩ magũrũ rĩu ningĩ wakinya Mwenje rĩ, wĩ Ĩĩ, magũrũ? Nĩ kĩndũ mathaa 2 ndũngĩthiĩ, ndũngĩka atĩ. Na wĩna mũrigo ũkumĩte naguo Nairobi. Ĩni wĩigĩrĩire kĩande. Ĩni ũtembeete pole pole. Rĩu rĩ, ũrĩa tũgwĩka nĩgetha, tondũ rũgano rũu no rũraihe, tondũ no nyende kũmenya tũ details tũingĩ. Nĩ ndĩgũtwara, Mũno. nĩ ndĩgũtwara. Nĩ ngwenda ma mwaka ũyũ ũnjerie ng'arua, nĩgetha ndĩyonere. Ndanacera kũndũ gwĩtagwo Ngai, ĩ gwĩtagwo gatũ, nĩ kũrariganĩra kũndũ mami mwarĩ na cũcũ wanyu na kũrĩa watigarĩte, anga gwĩtagwo naku kwa O na anga kũu. kwa niĩ Kwa ndicerire. Jeffy. Ĩ, nĩ kwa Jeffy hena gatũra kangĩ getagwo Kwa Jeffy nĩ kũrĩ Marumaneti. Ũtanakinya Marumaneti. Nĩ kũrĩ Gatũ, ti Gatũndia. Gatũndaga, gĩtũndaga, nĩ kũrĩ Gatũndia, yes, Gatũndia. Nĩ kũrĩ nĩ nĩ Gatũndia? kũrĩ Gatũndia, yes. Yĩri nakuaga na kũu Gatũndia ndanathiĩ ndĩ kairĩtu kamingiri na kũu, no ngĩenda gũgĩcera ngĩkĩmenyaga nĩgetha nyone mathĩna macio nyonaga andũ aikari a ng'aruo makĩrwo mamenyererwo mũno, tondũ meikarithĩtie gũkũ Nairobi. Ndithemba ĩkinyaga makambia kũgĩa ma stress. Kai, Nĩ tũgĩaga kũ-imagine, stress. nĩ kũ-imagine kũrĩa marathi, Oi. kũrĩa marathi ũrĩa gũikarĩte. Ona ndũnanuti, ndathire ndoka ndĩ mũhĩnju, ndũnanuti. Nĩ kũira kũira kũnĩwe iraya kidogo kidogo, nĩ ũranyita rangi wa kĩrĩa. No nĩ sawa sawa, rĩu nĩ ngacokia ngatho nĩkĩ, tondũ rĩu kũrĩa gwitũ kaimbaga rĩu waria ũguo ngaigua kaimbaga tarĩ heaven. Ĩĩ, ũkamaka mũno ereke. Kai. Ngwĩre nĩ ndĩgũkinyia kũu. Nginya ng'arua tu. Kupeleka. Anyway, twambe tũkinyite mũthikĩrĩria ũgeni. Nĩguo. Twambĩrĩirie na cia tũtirerĩgaine, koguo no nginya tũngĩarĩa mũcene ũcio. It was important nĩgetha tũkĩmenye harĩa tũrĩ. Ui, tũmenye nĩ atĩa gũkĩhana. Na tũgagĩcokeria mũthikĩrĩria ngatho, asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Tunakupenda sana, nĩtũkwendete mũno, karibu sana. Nĩtwaingĩra. Niĩ njĩtagwo Generali Shohi wa Ithe Bethi. Ĩna nĩ njĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ, the super lady. Na rĩu waigua twakĩgamba ũguo, nĩ kuga rĩu nĩ kũingĩra thĩinĩ wa iharo citũ. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Kũu icagi-inĩ twambarĩirie na hau hanyu gĩcagi-inĩ, tũcoke tũhambahambe ũguo tũingĩre thĩinĩ wa kaunti yanyu. Tũgatwarithia na mbere ũguo tũkauma nja wa kaunti tũkaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ tũmenye nĩ atĩa kũhana. Tũkĩng'etagia kĩharo gĩa Talanta kĩratwĩkire nĩ kĩrĩku 80%. 80% nĩ ndĩku. Ũguo nĩ kuga atĩ 20% nĩyo ĩtigarĩte thĩinĩ wa kĩharo kĩu. Tũkĩmaririkanagia kĩharo kĩu nĩ gĩagĩkorirwo gĩkĩandĩkithio gũgĩcenjio rĩtwa. Gĩtwo Raila Odinga Stadium. Na president wa bũrũri agĩconfirm hatirĩ ũndũ ta nganja, kĩharo kĩu nĩ tũkanengereria na tũtĩithie nakĩo Right Honorable Prime Minister mũhurũku, Raila Odinga. Na wagĩkĩona thĩinĩ nĩ ũkuona kĩna images cia raũ, mandĩko already mandĩkĩtwo Raila Odinga something, mbica ciake cihũrĩtio mwena ũcio. Nĩ gĩkĩrĩkĩte 80%. Na ona gĩkĩrĩkaga rĩ, kũrĩ na andũ meho kuma kũrĩa, ndiũĩ kana nĩ Ivory Coast kana nĩ ĩtagwo Gaye kana Gue kana Mwandĩki wa mohoro. Mamadou Mamadou. Ũcio mwandĩki wa mohoro. Mwandĩki wa mohoro ũyũ gwĩtwo Mamadou Gaye rĩ, Nĩ wa Ivory Coast. Nĩ wa Ivory Coast, I think. Araugire ithuĩ rĩ, kũringana na ũrĩa aiguaga na ũrĩa oĩ na ũrĩa arĩoka gũkũ rĩ, Ndarĩ oka. Aca, kũringana nake nĩ okĩte. Ĩĩ, atĩ nĩ okĩte na nĩ eragwo atĩ rĩu ta kuma bũrũri wa Kenya gũthiĩ Uganda no oe mathaa ta 20. Yes, you Ĩĩ, nĩ can kũraihu take mũno. over. Ĩĩ, Na no oe hatirĩ mathaa ma- ta ti kũraihu 20. mũno. Nĩ kũraihu mũno. Ĩni. Ũgĩthiĩ na mũithikiri kana ũgĩthiĩ na Na kĩrĩa, magũrũ. na magũrũ. Ũgĩthiĩ na Ĩĩ, magũrũ. no Mamadu rĩ, aratua rĩu timu cia AFCON iria iroka Igokaga 2027 na rĩ, magũrũ. igakuagwo na wheelbarrow. Atĩ tondũ arera gũtirĩ barabara. Atĩ gũtirĩ bara, ũgitĩri gũtirĩ. Ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, Mamadu na araugire ndegũcoka ndangĩhoya thĩnjo. Ĩ, Mamadu nĩ araregire. Arakindĩrire mĩario ĩyo, arauga East Africa nĩ mwĩrutanĩrie angĩkorwo nĩ mũkenda kũharĩrĩria mbĩtĩka cia AFCON ihana ta icio cirarĩ kũrĩa mwena wa Morocco, tondũ kĩ ndaramenya kana kwĩna barabara cia kwĩ ũcio mũthuri nĩ arakua wana, ndaramenya kana kwĩna barabara cikahũthĩka nĩ macambĩki na athaki magĩtuĩkania mataũni ma Kampala, Nairobi na kũrĩa mwena wa Dar es Salaam. Agakĩrigwo gũikarĩte atĩa, tondũ ngwĩciria onake nĩ ta mũthũngũ aya makiumaga mwena wa gĩcigo, mwena wa Western, magĩciria tũikaranagia na Wambui Mũrĩndũ, tũtũnganaga gũkũ na Simba rũcinĩ tũkĩrana good morning. Yani ta tũikaraga mĩtitũ. Rĩu Mamadu rĩ, Mamadu nĩ tũkwenda kũmũ-invite mbere kabere kamũira ciambĩtie rĩ. Ona ndĩrauga atĩrĩrĩ, Mamadu rĩ, no nyende acere o gũkũ Kenya, oke twake tũmũgeithangie kidogo, ĩ twarangie o kidogo, agĩtuĩka gũtuĩke riboti ciuge nĩoneka rĩ. Next destination yake gũgĩkorwo nĩ mũtaratara-inĩ wa na tũtingĩenda maũndũ makinye hau, tondũ salamu citũ nĩ icikiaga, nĩ ithiaga next level, tondũ nĩ aratuũka maũndũ matarĩ na tũmũnengerie macambĩki matano ma Gor Mahia mambu mamũgeithie, tondũ rĩu Mamadu mĩario ta ĩyo nĩ aratũgũka maũndũ atarĩ na ũma, mĩario ĩtarĩ na ũma wamo. So nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, mwĩcirĩrie wa mũkenya mũgũre rĩ, nĩ ũcio wa Mamadu, nĩ ũndũ ũcio wa Mamadu, nĩ mũrona ta tũkahota gũkorwo tũkĩharĩria AFCON ĩna kũrĩa rĩ ĩrevo ta ĩyo tũratigĩirwo rĩu nĩ ba ĩha tũmĩtaga ba harĩa mwatigĩrwo mwaigĩrwo nĩ ũrĩa ũraharĩrĩria icio ciathira, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmoroko e haha, ararĩ na shortcomings ciake kana iremithia ciake kana challenges ciake iria ararĩ nacio agĩtabania ngucanio icio cia AFCON, na gũkĩrĩ na arĩa maragĩtetire haha gũtinathi wega, haha gũtinathi wega, na hena kĩrĩ na maũndũ marĩa arekire perfect 100%. Iharo ciothe cirarĩ nyoroku wega sana, na nĩ iharo ciĩna itĩ cia kisasa, ti kũnoga ũikarĩire ũkĩona ngucanio ya makĩria ma ndagĩka 100. Rĩu agakĩenda tũgakĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũkĩringithania na ithuĩ mahinda marĩa tũtigarĩte kwambĩrĩria rĩu na nginya mweri-inĩ kĩndũ ngwĩciria nĩ wetandatũ nĩguo ndĩronire AFCON ya itũ ĩgĩthakwa 2027, nĩ tũgũkorwo twakinya levels cia iharo na maũndũ marĩa mothe mothe matiganĩte marĩa marigicĩirie ũhoro-inĩ wa iharo, ũhoro wa mĩthiĩre na mĩgendere ya macambĩki marĩa makorwo makĩgena East Africa hĩndĩ ĩyo, kana nĩ tũgakorwo twĩna tũharĩrĩkĩire kũigana na nĩgetha tũkorwo tũgĩ prove wrong, kana tũkiuga tũkĩonania mĩario ĩno ĩrario ya arĩa marona tũtakahota rĩ, tũmere ca nĩ tũgakorwo twĩkĩte atĩa, tũkinyanĩirie. So nĩ ũkũranĩria na ithuĩ harĩa ha 22989, na ithaa rĩrĩ rĩngĩ twarũga ithaa 11 nĩ tũkuoya thimũ, tuoe thimũ nĩgetha we ũgũtwĩra haku nĩho ũrona. Ona tũrenda rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo twĩre ma, by the way ndũkacuga kũti, ndũkahenanie, twĩre ma we nĩ ũrona ta tũgathakaria ngucanio gĩkĩro kĩrĩa kĩraharĩrio nĩ timu kana nĩ bũrũri wa Morocco. Na rĩu macio makĩrĩ o mamwe marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Icagi-inĩ citũ nĩ tũkũingĩra mũno makĩria. Ndĩrona ũrenda gũtũrekereria rĩu rwa mũndũ ũgwĩtwo Elijah John. Elijah John. Tũgĩcoka rĩ, tũkũingĩra icagi-inĩ ithaa rĩrĩ rĩa mbere, tũkũhungura matũra marĩa mothe kwĩna mbĩtĩka cia baino. Nĩ tũraugire ũhoro wa tũrorete mwaka ũrĩa ngwĩraga rĩu nĩ magĩũkĩte na njĩra nene, na tũrera timu cikare ciĩ chonjo, we cioka mũkahĩtũka nacio mũgathaka na gũkũ mũgathaka na gũkũ, no mũtika waste time na no ũndũ ũtekũmũteithia na kũrĩa kũrĩ, mũtigatuĩke mũgũthiĩ kũhũhumithania na rigi ya mũndũ fulani mũcoke amũnengere ithano cia ndubia. No nginya rigi ĩyo mũgũthaka imũteithie oro kaũndũ, mũgĩe uniform, mũgĩe mĩthako na mwĩkĩre kanyamũ mũhuko mwĩ ta athaki, mũtungate bamĩrĩ cianyu na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũtikĩmaririkania atĩrĩrĩ, ona tũgĩkĩaragia cia mathako rĩ, twĩna mbia. By the way, mbeca gũkũ itirĩ ciaga. Ũmũthĩ mwarimũ ekũnengeranaga na nĩ anengeranire 1.1 million Kenya shillings. Na mbeca icio rĩ cirathiĩ kũrĩ o mũndũ tawe, we ũratũthikĩrĩria, we wĩ hau, we ũrauga ũrĩa January ĩna wiki nyingĩ, we wĩna mwana ũtũrarota kũingĩria nĩ grade 10 ĩragia aciari, nĩ grade 10. Nĩwonire mũtumia ũrarĩire ciringi milioni, ciringi nuthu milioni, half a million, Mũgoiri Girls, it's a national school. Yes. Na in fact by the way mwarimũ rĩ nĩ ekũnjĩraga mararĩ nake. Yini ndakĩonire handũ ahũrĩte mbica agatũikĩria tũkona reality ya maũndũ. Yes, mũtumia ũcio rĩ ndararĩ na ũndũ ũngĩ mbere kana thutha. Ta imagine atĩerĩte mwarĩ atĩrĩrĩ, we ndũkae kuma mũciĩ nĩgetha andũ matige kũũria kaĩ ũtarathiĩ thukuru, tondũ mwarĩ nĩahĩtũkĩte, tondũ o kuma nja wa kĩhingo kaĩ we ũtarĩ ũrathiĩ gĩbarũa gĩa gũthiĩ gwĩka atĩa, kũhũra nguo. Anyita Ehe. Arĩ mũtumia wa kũhũra nguo. Nĩguo. Gĩbarũa gĩa kũhũra nguo. No erĩte mũirĩtu wake atĩrĩrĩ, tũtirĩ na mwĩhoko ũngĩ, mwĩhoko no kwa Inooro, changamkia. Rĩu haha nĩho tũragwa naho. Agĩũtha rita rĩu Rita rĩmwe. Rĩmwe tu, na agĩthiĩ kũhũra nguo. Ahũrĩte tirio thimũ ĩgũka, nĩ ekũhota kũhũra nguo rĩngĩ? Ũtangĩkĩhota gũci una hinya ũgĩthira nginya moko. Etire mũtumia mũrata we oke acirĩkie. Akĩona tarĩ kũrota ararota. Mũgoiri athiĩ rĩ, araigĩrĩire ceki hau, ararĩha cia mĩaka yothe, tondũ ndoĩ handũ hangĩ ageka atĩa. Ĩ, na ndũĩ kana changamkia nĩ ĩgũgĩthira, ningĩ gwagĩtuĩka rũciũ ndarĩ kũndũ agakĩroka gũkĩgeria mũnyaka ũngĩ. Nĩũĩ ningĩ ona mbia rĩ, mbia no ũremwo nĩ gũciga. Ĩĩ. No rĩu ũrĩhĩte thukuru, ũkamenya mwana ũcio nĩ warĩha ciothe, ceki wamanengera, nĩyo ĩyo Nĩ rĩ. kaba mũtigwo mũkĩrarĩra, we ũkahũrage nguo muonage We gĩa ũkahũre, kũrĩa, ĩ, no kana mwane cia kũrĩhĩra ariũ a nyina cia kũrĩa marathoma. Mwana e thukuru rĩu rĩ, onawe mũtũrĩre no ũcenjie, na no ũcenjie angĩkorwo nĩ ũkwenda ũcenjie. Ta tũririkanie nĩ star two. Ũrathiĩ harĩa, harĩa wĩkagĩra namba yaku, nona harĩa wĩkagĩra namba yaku, harĩa wĩkagĩra namba yaku, ingĩkũhoya namba rĩu ta rĩu rĩ, thiaga harĩa ha phone, ngahihinya star 2 3 6 star 2 na hash, star 236 star 2 hash. Wona wahinya kau ga kũhũra ũguo rĩ, kĩrĩa kĩroka immediately nĩ kĩũria. Kĩũria kĩrakũnengera kĩroka oro hau hau. Wona wacokia kĩũria gĩaku rĩ, wagĩcokia wĩga wĩna anja igĩrĩ ũhetwo, hena anja 1 na anja 2, ũgagĩcokia kĩũria gĩaku. Wacokia kũringana na ũrĩa ũrona nĩ kĩũria kĩgiĩ Inooro FM, ndũngĩũrio kĩũria gĩa kũndũ kũngĩ. Wacokia nĩ ũratũmĩrwo prompt immediately. Prompt nĩ yagũkwĩra wĩkĩre pin yaku, ciringi 100 rĩgagĩtinio. No rĩatinio rĩ, nĩ ũkũnengerwo point igana rĩu. Point 100. Point 100. Nawe hĩndĩ ĩyo wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw, na draw ĩyo rĩ, ĩrakũnengereria mweke wa gũkorwo wĩ mũhotani. Ithuĩ tũkĩrĩkia haha mũgũre rĩ, twĩna ciringi 10,000, 10,000 Kenyan shillings, iria tũgũtigĩra mũndũ ũmwe. Nĩ wamba wanyita ũhoro ũcio, 10,000. Angĩkorwo nĩ waingĩra harĩa ha star 236 star 2 hash, angĩkorwo ndũkũingĩrĩte, ingĩra oro rĩu, nĩ kũhihinya star 236 star 2 hash, kana ũgathiĩ harĩa ha ndakwĩra hau ha phone, star 236 star 2 hash, cokia kĩũria kĩgiĩ Inooro FM na maũndũ maku moke o magĩikara wega. Ũkĩririkane, angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18, tiga gũthaka. Angĩkorwo ũgakĩũrio ũthake wĩna ũigĩrĩrĩki, tiga gũthaka oro ũguo recklessly, thaka wĩna ũigĩrĩrĩki. Na ũkĩririkane nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number ya 0000297. Rĩu rĩ, nĩ wanjĩtĩkĩria twambe tũhũmũke oro kidogo? Kidogo tu. Kidogo tu, nawe ũkorwo ũgĩtwarĩria kũrĩa gwa 22989, tũthiĩ tũthiĩte ti hega. Nĩ hega, nĩ nesa. Kabisa. Kanda ĩno ĩtagwo Elijah John, rwĩmbo rwĩtagwo Ũkandirikana. Rwĩmbo rũrũ rwainĩtwo nĩ mũtigairĩ Julia mama, Oh, Mama Julia Lucy. Lucy. No rĩu akĩrũinĩte wega biũ, rũgagĩthakara kabisa. Gũkũ nĩ kwa Inooro, ũcio wa Tuginota. Ndoka mwathani njaranĩrie nawe, ngoro yakwa njiyũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nguona ndĩ. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana, ũkandirikana mwathani, mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana, mũndũ mũndũ aine iruo rĩake kũgathĩrĩria mwathi. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana mwathani, mũthenya ũcio mũnene. Na tũra njaragia njĩra ya gũkenia, mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra. Gĩkombe gĩaku nĩndokĩra nywĩre ũbatithio waku niĩ batithio naguo nĩguo mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana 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 mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ mũndũ oine iru rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana ũkandirikana. Aya nĩ thũ na aya nĩ thũ mũrata ndirĩtiga nowe mwathi arĩa marĩ akwa nĩ makarũrũka gatuĩka kĩmene kũrĩ arĩa twendaine mwathi reke nyũme ndĩrie nawe ngoro ndagũthaitha ũkandirikana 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 mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ mũndũ aine iru rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene nĩmĩ ciao ihana ta mwaki mĩromo yao no ta rũhiũ rwa njora nĩmaranjaria mwathani gĩtharo ndũkandekererie nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana ndagũthaitha ũkandirikana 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 mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ mũndũ aine iru rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana ũkandirikana mwathani mũthenya ũcio mũnene. Mbara nĩ nene na nduma nĩ nene thũ nĩ ciaingĩha na ciandigicĩria mĩena yakwa yothe nora rũhiũ rwa njora hendi cia mwaki irĩ kũndũ guothe mwathi nĩwe ionokero ndagũthaitha ũkandirikana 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 ĩ mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ mũndũ oine iru rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana ũkandirikana. Hey, kanda ĩno he kaũndũ ĩroke kaina rwĩmbo ĩ eh? Mũgũre he kaũndũ mwanake ũcio aroka akaina rwĩmbo ona rwĩ rwaku Etagwo Elijah John. Elijah John na nderagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga, mwanake ũyũ arutaga wĩra kũrĩa Thĩka. Nĩ bundi. Nderirwo nĩ bundi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo bundi wa Thĩka. machuma chuma. Eh, Nĩ na mũndũ wa ma electrical electrical. Ndũkakĩmuone ũũ. Na nĩarĩ nĩagemirie mambura ma kirithimathi na recordings ciake kũrĩa TV ya Inoro. Yes, yes. Mũrathime na thauti na nĩ Nĩkĩ nyonaga andũ ngwĩre? makĩmũtindĩkĩrĩria mũno gũkorwo akĩruta nyĩmbo ciake, Ĩĩ. but ndĩreciria tokorwo mwaka ũyũ ahota gũtũ surprise na rĩu own composition ciake. Ĩĩ, tũnengere Tũnengere own composition ya, rĩu tondũ yake. Mũini nĩ arakĩina na agabanga nyĩmbo cia aini aya angĩ na njĩra ĩgwete mũno makĩria. Na koguo no twende angĩhota Ara atũrathime na atũrathime rũmwe. na rwake nĩgetha tũigue wega. Yes. Ũndũ aratũrathima na ciene ciake tũngĩkĩigua atĩa. Etagwo Elijah John. Ndĩrerwo ngwĩre atĩrĩrĩ, Sunderland kuchoma bet. Wamechoma imeenda ngapi ngapi bwana? Choma bet tondũ rĩu mahũrĩtwo icio mahũrĩtwo ithatũ gwa gĩbũgũ nĩ West Ham rĩ. Kai, na nĩ ndagĩka cigana? Na nĩ ũrĩa marakĩhanaga thĩinĩ wa Na nĩ rigi ĩno nĩ ndagĩka cigana? gũkĩrangaranga. Gĩbindi gĩa kerĩ ndagĩka ya 60 kĩndũ. Nona me namba 9. Ndũngĩgĩciria atĩ West Ham andũ marũgamĩire relegation. Ĩĩ, atĩ nĩ Namba 18 megũcoka mamũhũre. Atĩ no moke kũmeka kĩnyararaithio kĩa mũthemba ũyũ. Mena kandi. Zero ĩ Mena kandi. Kana ona mage kandi kana mena kandi, rĩu hau ndirona tarĩ ho thĩna. Aya, Ithatũ nĩ nyingĩ, ndagĩka ya 67 ũguo nĩ kũringana nyingĩ. na ũrĩa ngũigĩrĩire kũrĩa gwa shabiki rĩ, nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩ mũigithia. We wĩ Nĩngũgereire kũu. mũigithia, ehe. Ugĩte cierĩ nĩ ikũigĩrĩra. Anga Tokorwo ndirona nĩ megũgĩcokia narĩ. Narĩ korwo no macokie guoko ĩ. Mangĩcokia wahota gũkorwo mũgĩthiĩ Beti wega. ndĩkae gũkĩhĩa. No he mũndũ ũrauga kidogo kidogo aya Wamechoma rĩ bet. Aya nĩ machomire beti. Kũrio tondũ rĩu Na Ngige wa Sorai, ĩ arĩa mathire kũigĩrĩra andũ megwĩtwo andũ megwĩtwo Sunderland. Nĩguo. Kidogo nĩ kũracikana. Tirĩ ũndũ tũkwaria Rĩu nĩ tondũ mwĩbange na tũgũkiuga. ici ci hau mbere, na angĩkorwo mũkũigĩrĩre multibet nĩ mwagĩcina oro tene. Aca, ona rũciũ namenya kũrĩ oko niĩ ndĩ mũigithia na ndikuaga ngoro. Rĩu ndagĩkorwo rĩu nĩ yagĩthiĩra haha na ĩkiuma multi nĩyo nĩ yakĩgũithia gĩũthi kĩu gĩothe. Rĩu tiguo ndĩrakwĩra kaĩ ndĩ hani kaĩ itarĩ hau. Rĩu wĩrĩ aya mambia kũgwa Ĩni na rĩu rĩa mbere. ndĩrahoya rĩrĩ Sunderland narĩ ĩgĩcokie guoko, ndũngĩkwo atĩ ndũngĩgũrĩrwo ithatũ onawe mũndũ Ona ũcio wĩ ũgeni-inĩ, mũndũ onakorwo no mĩnoga nĩacokagia guoko. Onakorwo no mĩnoga ya ndege rĩ, jaribu jaribu ũikare onawe ũkĩiguĩkaga ũrĩ o kuo. Tondũ kaũndũ kau ndĩrona tarĩ okwo mũndũ ũgwĩtwo Pep Guardiola aratanya gũkorwo agĩkandwo nako nĩ andũ megwĩtwo Wolves ona marĩ na gũkũ thutha wa rigi. Mĩthige ĩrenda gũtharĩkĩra ngĩrĩ ũmũthĩ. Nona yani marakĩona Pep nĩ aragĩkanyangwo nĩ kila mũndũ. Pep arahũrirwo nginya nĩ Bodo Glimt nĩ hake nĩ atandũkwo rĩu Rĩu rĩ ũrenda kũnjĩra Wolves monete ũguo mĩthige nĩ ya gũtiga kĩndũ kĩoneku thĩ. Reke tuone kana no ĩtũirie magego. Wacha tutaona, no ĩyo nĩ ngucanio ĩngĩahota kũritũhĩra mũno mũndũ gwĩtwo Pep Guardiola. Nayo rĩu nĩ wĩigĩrĩre na wĩigĩrĩre kĩndũ wakiuge ningĩ hĩ anga tũtinakwĩra tũtinakwĩra. No nĩ njũĩ nĩ wĩigĩrĩire tayari mũigithia. Ngũhete City kichwa. No igua rĩu mĩario yakwa wambia kũigũra maĩ nda. Rĩu Ndũkũhũthĩrĩte analysis ĩyo ũgĩka. Mũgũre tareke nyambe njĩre andũ kũrĩa tũngĩruta mbia tondũ nĩ gũthũku. Nĩ gũthũku, nĩ gũthũku na nĩ Januari na nĩwamenya nĩ hĩndĩ ciana iracoka thukuru. Mani. No Ah, nĩ ndũgakĩmake. macokia wacawekelea. Nĩ wacokia na arĩ ĩmwe? Ĩni. Rĩu niĩ ndieherete. Nduherete. Aria- Kaa pamoja na mimi. Aria wega nani. Ngũbange ata we ciaku hapana. Eh. Nginya ũrĩona mageca makwa ma 2025 anĩrĩre mũthikĩrĩria igue. Mbeca ingĩkorwo nĩ ndagũkombete 2025 ndũkanjĩtie. Mũndũ wakwa ũkarĩhaga mathirĩ. Ta reke twambe tuĩke atĩrĩrĩ Ũngĩambia we. mwaka Eh? Waregire kũnjĩtia nĩkĩ? Nĩngũkwanĩrĩra. Aregire kũnjĩtia nĩkĩ? Ta reke Ũcoke wambe kuga atĩ ũraumire ng'aru andũ kana nĩndĩrona kana nĩ ũhĩnjahĩnjĩte. Coke ũgoka kũnjigĩrĩra mathĩna mangĩ mũndũ wĩrutĩte o kũrĩa kũndũ kũ aya we angĩkorwo we wĩ mwandĩkwo wa thirikari ndũgetĩkĩre kũnyitwo nĩ stress rĩngĩ cia school fees. Nĩ tondũ rĩu kwĩna Maimobi tũrauga Maimobi tuna kusota ĩ January ĩ ndĩrĩ ĩrathira ĩno by the way, na andũ no marathiĩ na mbere na kũingĩria ciana thukuru ona arĩa maingĩrĩtie he mũndũ ũrĩhĩte school fees nuthu, arĩa angĩ marenda kĩndũ gĩgwĩtwo uniform, mabuku na indo nyingĩ. Rĩu rĩ rĩkia hau nĩ ngũkũhe wagweta uniform ndarikana kaũndũ nĩ kũũru nĩ tondũ indo ici ciothe no mbia irabatara. No rĩu we mwandĩkwo nĩ wa thirikari ndũkae gũteta arĩa angĩ magĩteta. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kwĩna MyMobi na MyMobi rĩ ĩno ĩrakũhe rũni rwa gatagatĩ ga ciringi 1,000 nginya ciringi 20,000 na ici ũramũkĩra thimũ-inĩ yaku hau hau hatirĩ na process ĩtĩ ĩrĩa ya gũthiĩ ngocainĩrwo nũ HR ngakĩ we nĩwe ũreka atĩa we nĩwe ũreappruvĩra rũni rwaku na wona wa approvĩra we approvĩra rũni rwaku rĩ ũgagĩkorwo ũkĩamũkĩra ngombo yaku na we nĩwe ũratua na ũkamua rĩrĩa ũkarĩha tondũ no wamue kũrĩha mbere na no wamue gũgĩeterera cigĩtinio mũcara-inĩ ũcio ũngĩ mũico wa mweri. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka mũgũre rĩ no kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa star 531 hash star 531 hash wona weka ũguo rĩ ũgĩkorwo ũgĩcotwo nĩ MyMobi na gũkũ mbeca ciaku ũramũkĩra wega kũgerera M-Pesa hau hau na igakorwo igĩtinio kuma mũcara-inĩ waku. Wona rĩu wagĩbanga mũthikĩrĩria na MyMobi angĩkorwo wĩ mwandĩkwo wa thirikari namo maũndũ maya mangĩ mothe megiĩ mĩgendere yaku makĩria wĩ gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi tigĩrĩra we nĩ wahũthĩra services cia andũ megwĩtwo WeGo. WeGo nĩ mũtaratara mwega na nĩ njĩra njega na njĩhokeku mũno na thũrime ya matereba gũgũkua na gũgũkuĩra mĩrigo yaku gũkũgĩrĩra arata airport gũgũtwarĩra ciana cukuru oro ũndũ ũmwe na gũkumagaria mahinda-inĩ kana mahinda-inĩ ma ũtukũ ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 2425 onawe ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. WeGo, let's go. Nĩ rarũgama thaa 11 no nĩ ngwendete gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ megwĩtwo the Kavati Youth FC aya metagwo the Bees nĩ the Bees ndĩretha rao nĩ gũtatha nĩ gũtatha nĩ gũtatha na Russia na the Russia fan base the Russian fan base ndĩramenya rĩu macambĩki ma Kavati maraigua me magĩpepea tondũ ngucanio yao na andũ megwĩtwo Gucha Stars kũrĩa mwena wa Gusii Gĩthii Stadium me mbere bawe mwe gĩbũgũ ndeka kwamba tuikare chini ya maji tunyitĩte tukua tumekaza hotani wa dekai atĩrĩrĩ tiga kwanĩrĩra Ngai tiga kwanĩrĩra gĩthii tikaigue wanatujapia nyumbani gaki wanatujapia hapa nyumbani bwana ndio ni kata sio buhu mbogo mwenyewe nyati mbogo tukire tweterere second half ithire sawa tuhorere nĩ thaa 11 na ina ndagĩka 1 gũkũ nĩ kwa Inoro thiĩ kũrĩa gwa changamkia Chris star 236 star 2 hash twĩna ciringi 10,000 nĩ tũkũkũnengereria thiĩ kũrĩa cokia kĩũria gĩaku star 236 star 2 hash nĩ thaa 11 twambe twamũkĩre matemo na njĩra nguhĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mugeni motare 98 gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaini. Thaa 11 cia hwaini ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria atumia kĩama-inĩ gĩa icungwa kĩa ODM nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwamũra Mama Aida Odinga ta barũthi wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri rwa marĩa matũrigicĩirie UNEP. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kĩa ODM Gladys Wanga moigĩte Mama Aida arĩ na ũgĩ mũingĩ wa kũmũhotithia gũtungata rũhonge-inĩ rũu. Hamwe na ũguo Wanga oigĩte nĩ mahete mũtongoria wa kĩama kĩu kĩao Senator Oburu Oginga rũtha rwa kwambĩka mĩario na kĩama kĩa UDA mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Oigĩte gũtirĩ ikinya rĩgũtacũkio mataiguanĩire meta kĩama. We say a very very big thank you to His Excellency the President for considering appointing Her Excellency Dr. Ida Betty Odinga as the ambassador and permanent representative to UNEP. It is a good gesture for which we are grateful. And as a people, we have made a decision that our leader as a community and the leader of our party, Dr. Oburu Oginga, should now move forward with the intention to negotiate with UDA as we move forward. Hakuna decision itachukuliwa kutoka kwa dirisha. There will be no reverse gear. We will be moving forward on our way to Canaan through Singapore. Kuma o rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo mwaka-inĩ wa 2024, ndũgũ ya President William Ruto na mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ nĩguo yambĩrĩirie gũthingitha, na ona thengia wa President na thiriti yake kuma Kĩrĩma-inĩ kũgeria kũrehe tabarĩra cia ũkũria, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ ndũrĩ wacokia wendo wao wa kĩambĩrĩria na President. Joseph Wachira akĩmũrĩka ũrĩa ndũgũ ya mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ na President ĩkoretwo kuma Gachagua aingatwo thirikari-inĩ. The Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Tariki 18 mweri wa 10 mwaka-inĩ wa 2024 nĩrĩo bunge ya Senate gũkũ bũrũri-inĩ yakindĩrire kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo mũnini wa President Rigathi Gachagua. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH ceases to hold office. Na ona gũtuĩka President William Ruto ũrĩa thutha ũcio agĩcoka kwaria na nyũmba cia mohoro augire we nĩ ageretie ũrĩa wothe angĩahotire kũrũgamia gũikio nja kwa Gachagua. Wakati wamejaribu kumfanya impeachment ya kwanza, mimi ndio nimezuia. Impeachment ya pili, mimi ndio nimezuia. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, kwani Wakenya walinichagua mimi niende nifanyie kazi mtu mmoja ama nifanye kazi ya Wakenya wote? Acokire kuoya Kithure Kindiki kuma kĩrĩma-inĩ ta mũnini wake. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ thutha ũyũ kĩonekete gũthiĩ na mbere na kũmũraihĩrĩria gũkĩringithanio na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Ndũngĩcoka na ndigwĩciria nĩ ũgacoka. Already mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte gwetha thayũ kũndũ kũngĩ na mũtongoria ũngĩ. Nowe President athiĩte na mbere na gũthingata atĩ ndũgũ yake na gĩtarũ gĩkĩ ĩrĩ oho. Ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambayo mimi nimetengeneza na watu wa mulima. Oho kũgerera mũnini ũyũ wake Kindiki o hamwe na ambunge arĩa mamumaga thutha gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩgeria njĩra ngũrani cia gũthiĩ na mbere na kuha kĩrĩma kerĩ. No hihi maũndũ ngũrani marĩa President hamwe na atongoria aya makoretwo magĩkĩra kĩrĩma nĩ makũhota gũkiuha kerĩ? Joseph Kinuthia nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Nĩ thamaki wa mũhei kana wa muonia uria eguthie rui athie atege thamaki yo ahote guka nayo no narĩ korwo mbia ici iranyitirwo ciana ici nĩ kothi irĩkũ cingĩkorwo cigĩka atĩ angĩkorwo nĩ TVET iria twĩ nacio cikorwo nĩ ciongongerereka atĩ kana ona ĩkorwo nĩ per ward kana per constituency nĩ kwagĩa TVET. Nake Joseph Kibugi nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na wahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa gũkũ Kĩgumo gĩthurano-inĩ kĩu kĩhĩtũku. Atongoria arĩa maroneka mena hinya William Ruto no ahote kũmagucia, no kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩho nĩ atĩrĩrĩ, na handũ harĩa thaa ici kĩũria kĩrĩa kĩnene gĩtarĩ kĩracokio nĩ mũndũ o wothe, arĩa mena kura rĩ me mwena ũrĩkũ? Rĩu niĩ ona nĩndĩrenda kwĩra mbeũ njĩthĩ matige gũtinda mehete mwĩhoko na ciama ici, na aciari aitũ matakatiga gũthurana na ciama iria iroka, magetĩkĩra gũthura mũndũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thinacara. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Kwamũkĩra rũgambi Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ-inĩ mohurũko. Kwamũkĩra rũgambi Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Hihi nĩ wĩithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet hey, imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. Hey, we ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Hihi wĩna kĩoneki gĩa kũruta Kumadewanu kairetu kama sinani, kumadewanu, day one na ndwanyumaga ikinya kairetu kama sinani kuma day one kuma day one wana tukenywa neido sito guererio dancing nani. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Wanna tukenywa neido sito guererio dancing nani. The best thing in the city. Oh baby, take it easy. Nakadira kuma day one, day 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 one, kuma day one, day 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 one, day day. Leo mimi nawe hadi Sunday. Sema unanitaka pandekane. Twende home mama, twende kupati. Nimezima phone hawanipati. Nimekuwa job on a daily. Kwani pesa ni ya kazi gani? If not we spend it on somebody, I gotta spend it on you. Leo nakufunza siri ya wawili. Karibia ukapike nami. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Leo nakufunza siri ya wawili. Karibia ukapike nami. You're the best thing in the city. Oh baby, take it easy. Nakadira kuma day one, day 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 one, kuma day one, day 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 one. Ate ndakwendire kuma ndä day one. Wiguĩte tarĩ day one. No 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 Wĩcirĩtie ũtu ũguo tarĩ no mũthenya ũtu wa ũguo mbere ũrĩa ndakuonire. no ũtu ũguo. No, ĩhana tarĩ day one, day one Yes. kĩrathi. Ndakwendire kuma day one. Ta mũndũ makĩrĩ magĩthoma kuma wani. Rwĩmbo rũrũ rĩ rũinĩtwo nĩ Irosh mainĩte mena kanda ĩngĩ ĩtagwo Mutoria. Na nĩ nyendete ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Irosh. Irosh ndabuataga ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciake rĩ nĩ cia Gĩkũyũ no citirabuata contemporary benga ĩrĩa tũmenyerete. Ũkaigua para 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 he ingĩ ihũraga ũigua yake nĩ rwĩmbo ũraigua nĩ urban. Na nĩ mũthuri mwega mũno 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 mũno. Kũgeria kũnyita kĩrĩa ya Gen Z Yes. na ma alpha marĩa marambia gũgĩthikĩrĩria nyĩmbo ũgaburwo naruo ona rwĩ rwa Gĩkũyũ rĩ makaigua nao nĩ mekũhota kũrũina na nĩ mekũhota gũbuata na makamenya storyline nĩ kĩ. Yes. Nĩ mtindo wa kisasa. Mtindo wa kisasa na nĩ ũgeithĩtio mũno ni nani no mbere wa ngeithi rĩ reke twambe tuge Maripoti. nĩ shukrani kwa Mungu Baba. Maripoti. Nĩ shukrani kwa Mungu Baba. Ambĩrĩria Tondũ andũ atĩrĩrĩ megwĩtwo- ambĩrĩria na maripoti. Ĩ, nĩ maripoti. Nĩgetha andũ mambe mamenye nĩ maripoti. Nĩ maripoti kũrĩa gwitũ Mũkerenjo gwitũ nĩ gwitũ kĩ mathako mimi iko Nyandarua. Kũrĩa Mũkerenjo andũ matirahutĩka. Kabati nĩ yekĩra point ithatũ cia bata mũno makĩria me ũgeni-inĩ kũrĩa Gusii Stadium. Nĩ matuĩkaga atĩ Gusii hapatoki kitu no ũmũthĩ andũ megwĩtwo Kabati Youth rungu rwa coach Haji. Yes. Arnold nĩ ararĩ na kandi ndune ngwĩciria ndigwĩciria auma touchline-inĩ no nĩ ndaigua ndaigua uma mwena ũcio wa Gĩthii. Aha. Akabati Youth nĩ magũtha Gucha Stars. Aha. Aya by the way, Ĩĩ. Kabati na Gucha Ĩĩ. na Soy United nĩ icio irabu iria njerũ mũno thĩinĩ wa rigi ya National Super League. Ĩĩ. Nĩo oki a kĩmera gĩthiru kana gĩkĩ tũraingĩrire. Na koguo nĩ mahota gũkorwo makĩmatha points ithatũ me kũrĩa mwena wa Gusii Stadium. Gusii Stadium mwathiĩ kwene na mauma na Na ũhotani. mauma na ũhotani wa mbaũ ĩmwe. Na ũririkane weekend Congratulations. thiru Ĩĩ. nĩ magũthire Darajani Gogo Ĩĩ. magĩthakĩra haha Ruaraka Ah. na bado mbaũ ĩmwe Ĩĩ. gwa gĩbugu. Ĩĩ. No bottom line nĩ rĩrĩ, Ĩĩ. point nĩ cigana? Nĩ ithatũ. Mwenendo nĩ huo huo. Ĩĩ. Point ithatũ o weekend, point ithatũ weekend. Mm. Rĩrĩ rĩngĩ Ĩĩ. magatũigua top 4. Mũgekora mwĩ harĩa. Magatũigua twĩ top 4. Fansugu nĩ akĩhutĩka. Fansugu anjĩre kũrĩa Kasarani. Eh. Ndiũĩ nĩ ngwĩciria he ngucanio agĩthire kũrĩa ya rigi ya Kenya Premier League. Ĩĩ. Akorwo ndirahĩtia mũno. Koguo ici no ikorwo nĩ cia mũhetũka ndarĩ aracimenya. No nginya akorwo nĩ egũkĩheo maribũ director mũnene Ĩĩ. wa technical. Eh. Rĩu we ũgũcoka ũgũkorwo atĩ atĩikarĩte nja wa ũhoro. Mm. No nginya akĩigue icio kana akorwo either Ĩĩ. e ngucanio ya Bidco United nĩo marathaka na andũ megwĩtwo Gor Mahia Yes. kahinda-inĩ gaka. Aha. Na nĩ ũraririkana mũthaki ũgwĩtwo Ekite Ĩĩ. Agĩthaka kĩrabu gĩa Gĩturo, Mhm. agĩũka gũthaka na Bidco. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, Bidco me mbere mbaũ ĩmwe gwa gĩbũgũ Ĩĩ. magĩthaka na Gor Mahia. Ndũkanjĩre no. No ririkane ngũri ya ngucanio ya mbere ya rigi ya Gor Mahia. Ĩĩ. Ĩno nĩ second turn, ĩno nĩ Nĩ return leg. kerĩ, Ĩĩ, nĩ return. Ĩĩ. Gor Mahia nĩ matandĩkirwo nũ? Nĩ Bidco. Ĩĩ. No ririkane ona he thikũ ciaikarĩte hau Bidco me top of the table. Mhm. Rĩu mahoya mangĩ tũkũhoya gĩcirisiri Ĩĩ. na macitani matikae kũigua. Nĩ Bidco. Ĩ Bidco. Ĩĩ. Oguo ĩndaiga kĩndũ ya 50 80 60 7 hau ũguo. Ngai ateithie ma. Ĩĩ. Bidco. Mahithwo. Mahithwo Nĩ ma. mahithwo nĩ Tondũ Jehova. andũ angĩ marageretie kaũndũ gaka nĩ Murang'a Seal. Ĩĩ. Na marakandakanda Gor Mahia mbaũ igĩrĩ gwa gĩbũgũ Ĩĩ. before half time. Ah. Ciracoka ciragĩrwo na Ciragĩrwo. mũrurumo. Ah. Ngucanio ĩgĩthira 3-2. Ĩĩ. Nĩ wamĩririkana ya Murang'a Seal ya juzi. Na ngĩona ribota ũngĩ warĩ. Ĩĩ, ribota wa kũrĩa Kogaro. Wa kũrĩa Kogaro. Rĩu ngwĩciria Fansugu gũkũ nĩkuo akĩrĩ, nĩ egũgĩtũhe mariboti. Nĩ egũtwĩra ũrĩa Nĩ egũgĩtũhe ũrĩa mariboti megĩikarĩte. Nĩegũtwĩra ũrĩa No in the meantime, Yes. leta salamu no ndĩna nyingĩ mũno. Nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Ehe. Maina wa Mũgeka. Maina wa Mũgeka. Maina wa Mũgeka njĩra ngũgeithie mũno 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 Nimesalimika sana. mĩtambo-inĩ. Mhm. Nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Mhm. Maina wa Mũhĩa. Maina wa Mũhĩa. Ĩĩ, ti Mũhĩa wa Maina, nĩ Maina wa Mũhĩa. Ehe. Ĩĩ, Maina wa Mũhĩa rĩ, Mhm. anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Akora e kũrĩa Mĩrangi-inĩ, Mĩrangi-inĩ anjĩra ya Nyandarua? Ĩĩ, kũrĩa kwa haraka, ĩtagwo kwa haraka ya Mĩrangi-inĩ. Mhm. Na mena kanda ĩtagwo Aizo na boda boda cia harĩa ha haraka. Mhm. Na mũthuri wĩtagwo Maina wa Naruona. Oh, Maina Kĩrĩa wa- areka rĩ, Mhm. etereire rũciũ Mhm. Manchester United Mhm. ĩkoraga Arsenal na mbaũ igĩrĩ gwa gĩbũgũ. Yes. Ũcio nĩ atĩ aretwo atĩa? Ĩ, Maina wa Nĩ Mũhĩa. aroka ena mahoya mega. Ĩ, arenda mũkahũra kĩrĩa na 2-0. 2-0. Ĩ. Hau no tũke. Ithuĩ ndikũria cati nĩ ĩrĩkũ tũrekĩra mũthenya wa rũciũ? Rũciũ nĩ ĩrĩa ya Nĩ ĩrĩa black. njirũ, nĩ ĩrĩa Ĩ. njirũ ĩkoragwo na ka orange na ka Mvae- yellow. mvae ya Wekĩra black. ũguo ũtũmaga athaki arĩa mũrathaka nao makona tarĩ o marundurundu me kĩharo, makahana ta maratukanĩrwo. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Dennis, eh? Maina Dennis ndageithĩka mũno kũrĩa Maina mwena wa Dennis. Rari Technical. Ah. Nĩkuo aratũthikĩrĩria akĩrĩ. Mhm. Ngwĩciria nĩ mũkomredi wa nĩ mũkomredi the same level na mũndũ ũgwĩtwo Panuel nake kũrĩa mwena wa Karatina University. Karatina University. Onake yes. nĩegũtũgeithĩtie ageithĩke mũno sana. Makadams Nyaga aranjĩra kesho Arsenal Ĩĩ. kichapo ona tita kichapo ta kĩrĩa twagĩchapire nayo andũ magĩtwo Manchester City. Aca, aca, Gĩkĩ- mũkaringa gĩkĩ- kĩũrago. Tiga kĩrĩa kĩarĩ na Bruno Cunha, Ĩĩ. Bruno Cunha, Luke Shaw, Bruno. Mm. Nĩwona gakorasi kau? Ĩĩ. Nĩ tũrageria mũno gwĩbanga, Ĩĩ. gwĩbanga rĩngĩ. Yes. Tuone kana nĩ gakoneka handũ Rũciũ. Na kaĩ mũngĩka ũguo. Kangĩoneka handũ rũciũ. Ah. Matumaini ya mzee Mikel Arteta. Ah, bakila basi. Itakuwa sasa ni taarifa kama za Mauano. majirani pale AFCON. Na reke rĩrĩ mũthaithe mũno Sir Alex Ferguson. Akeyumĩria kuona ndangĩaga. Ĩĩ, nĩ akeyumĩria Ndarĩ hĩndĩ tu atigagwo tafadhali. thutha mũthuri mwega ũcio. Ĩĩ. Ndarĩ hĩndĩ atigagwo thutha. Yes. Manchester makiumagara ona kana rĩrĩa marathaka mũciĩ every time nĩ ũkũmuona gakona gake aigĩtwo Ĩĩ. na ndarĩ atiga gũtanuka no Ĩĩ, atanukaga no kidogo atanukaga. Nĩ kidogo. gwĩtagwo gũthagumia nĩ ũndũ wa Oh, nĩ wa gũthagumia. kĩrĩa, Oh, nĩ ũndũ- gũtanuka nĩ kwa irio. Gũthagumia rĩ, Gũthagumia nakuo ti kwa gũthagumia nyamũ cia gĩthaka. gũthagumia rĩ nĩ gũtanuka Ũtekwenda kĩrĩa ũrarĩ ũratanuka rĩ, Ii. ndũrameria, but you are, Ũrakĩmeria mata. you are deep in thoughts. We kĩrĩa ũreka nĩ gwĩciria, ona ndũrarealize nĩ ũratanuka. Ndwanyita? Rĩu kũu nĩ Gũthagumia. Nĩ wagethio nĩ mũndũ gwĩtwo the center forward. Robert. Robert. Robert, nĩ ageithĩke mũno. Arĩ o kũrĩa Etagwo mũciĩ Kĩmonda. mũnene wa Naikuru. Etagwo Kĩmonda, nĩ ageithĩke. Nĩ Kĩmonda na mũndũ gwĩtwo Isaac Best. Twarĩ nake gũkũ Saturday thiru. Ah, okay. Tukasababisha mũndũ gwĩtwo Joan Shikigwa. Nĩ age mama Taraji. Mama yake Taraji. Amenisalimia pia. Hata yeye amekusalimia sana. He ngeithi ndĩrahetwo mũthenya wa ira nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Hector. No Mary Hector rĩu kidogo kidogo thaa ici tũtingĩiguana. Tũtambĩte kũmenya bichi na mbivu. Mũthenya Rũciũ wa rĩu rũciũ. Mwambe mung'eng'ane rũciũ. Ona Esther Athathi the Rasta girl, twambe rĩu nĩ heshima za kidogo kidogo. Rũciũ rĩu tũmenye heshima itadumu. Heshima itadumu vipi? Rĩu rĩ, Itadumu vipi? nawe nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ wageithio nĩ Tom. Tom? Mũrataguo, Tom mũrataguo ũrĩa wa kũrĩa Thĩka. E mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, na jeshi yake yothe tũmetaga team Thika. Me kũrĩa Juja Farm ũmũthĩ wa mũthuri wĩtagwo Jose. Jose ũmũthĩ uma na nĩigua igongona rĩa kũingata mabundi. Nĩũraigua igongona rĩa kũingata mabundi? Aca, hena magongona mũrethondekera athuri. Aca, rĩrĩ nĩ rĩa kũingata mabundi. Rĩarĩ na mũgĩkũyũ wa tene. Aca, rĩrĩ rĩũkĩte rĩgathondekwo oro gũkũ ũguo. Nĩ Tomu. Ĩ, no tuge nĩ ta o ĩ, Atĩ no rĩa kũingata mabundi. Ĩ. Mabundi nĩgetha bundi angĩkorwo nĩariganĩirwo nĩ kĩndũ mũciĩ ũcio ndangĩcokera, akorwo nĩ gwaka arakaga. Ĩhĩ, kũingata mabundi nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkamathĩnjĩra, ĩ matiagwakĩra wega, tondũ nĩ ta rĩu nĩ marĩkia gwakĩra Jose, ĩ matiakĩra Jose, nĩ akamatha thikĩrĩria, nĩ akamathĩnjĩra, amathĩnjĩra rĩ, na no arĩgĩcoka akĩmagũrĩre kanyamũ mangĩgĩikũrũkanĩria, nĩgetha rĩrĩ, mũno mũno ona kĩrĩa kĩendaga kuoneka mũgĩingata mabundi rĩ, nĩ mabundi marĩ, macoke manyotoke o wega, macoke rĩrĩ, Mũtigathiĩ na ngoro njũru. Ĩhĩ, macoke maumagare, matarĩ mathiĩte. Kaingĩ nĩ twendaga rĩngĩ magathiĩ matarĩ ngoro ĩmwe, tondũ Atĩ nĩkĩ? Fafanua kama ama hizi ni vikao za wazee. Kuga bundi acoke rĩ, nĩ kuga nyũmba ĩyo nĩ ĩkũgĩa na o kaũndũ. Nĩwanyita? No nginya ũmaumie nja mathiĩ. Inyuĩ Sasa thiĩi. endeni nyũmba iko sawa. Ndino Na ndingĩgĩa mũtikanacoke. mwatũka, ĩno sinki ndĩngĩriki, kĩkĩ tũmaũndũ ta tũu ũguo. Yes. Rĩu nĩ ũkĩmanyotoraga oro wega, nĩgetha mainũke makiugaga ona gũkũ tũtigacoka rĩngĩ. Kai. Atĩ rĩu nĩ igongona rĩa kũingata mabundi. Ii, nĩ kũrĩ kĩrĩa, na nĩo methĩnjagĩra, by the way. Mabundi nĩ moke, ti atĩ ũke atĩ ũrehe atĩ gũkorwo na chef kana kĩ kana kĩ. Aca, nĩ moke methĩnjĩre. Maigua mekũrĩa ĩna rũa, nĩ mabundi. Maigua megũtherũkanĩria naruo. Waigua megũtherũkanĩria naruo. Ũrĩa mekwenda. Ũcoke rĩu mũico wa ũhoro ũkorwo nĩ nĩ Ũmaringĩrĩrie, ũmathondekire ĩno ya mũgĩkũyũ. ũmaringĩrĩrie wega biũ, nĩgetha kaingĩ rĩ, Matukane. Ĩ, nĩgetha ona mauma na hau rĩ, Kuga no marĩkania tũtigacoka. ciugo makiugaga ona ndikenda wĩra ũcio rĩngĩ, nĩgetha rĩu nyũmba yaku ĩgate. Haya, rĩu kũu nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Thomas Ĩ, marĩ. Tom me kũrĩa Juja Farm, rĩu nĩ mabundi maraingata. Aja ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Nake mũndũ ũgwĩtwo Gacũhĩ rĩ, aranjĩra tũgeithie mamu wao, Rachel Njeri ya Mbũrũ, kũrĩa mwena wa Kĩrwara. Wa Ndegwa, ũcio nĩ mwarimũ wĩtagwo wa Ndegwa. Na bamĩrĩ itũ yake yothe me mwena wa Kĩrwara Samraka, mageithĩke mũno sana. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Gacũhĩ. Agĩkinya icio ciake. Gacũhĩ between. Eh? Nĩ Gacũhĩ between kana nũ ũcio? Ĩni nĩ Gacũhĩ between, nĩ wa Kĩrwara. Kidogo kidogo rĩ. Nĩ wa Kĩrwara, auga Ũhoro Kĩrwara. uma nja wa ũhoro. Ĩ nĩ ũcokete meciria wĩra. Ndaigua Kĩrwara, ndaigua Gacũhĩ. Nĩ ũcokete meciria gũkũ thĩiniĩ? Kana kidogo kidogo hena ũrĩa ũra operate bado ũrĩ mwena wa Ng'arua? Ndakĩigua, Gacũhĩ. Akĩrĩ Gacũhĩ ũyũ ũmwe. Between. Etagwo between? Ĩ, Gacũhĩ between. Because of? Ndũĩ nĩ MC? Gacũhĩ nĩ MP, nĩ MC? Ngai, Wa Gacũhĩ. magongona? Ũyũ. Ĩ. Aya. Nĩ wa magongona ta rĩu rĩa kũingata mabundi. Aya. Nĩ thaa ikũmi na ĩmwe na ina ndagĩka 27. Mũgũre ambe ũririkanie andũ aya twĩ na mbia. Acha, reke. Ũmũthĩ anga nĩ kwagĩrĩire mũno. Maririkanie twĩ na mbia. Atirĩrĩ, reke ngwĩre nĩ habari nzuri na nĩ maũndũ nginya nĩ maũndũ marenda makerwo rĩrĩa magĩũka me mahiũ. No imagine Gabati na Gabati nĩ mekĩra point 3 mũhuko nĩ tũgũkorwo na twarĩkia. Nake mũndũ ũgwĩtwo Njũrĩ auma kũrĩa gĩcũa-inĩ gũtũngana na Congo Boys. Congo Boys. Na kĩrabu gĩake gĩa Gĩturo. Nĩwarigana Joe nĩ Joe nĩathire, ndiatigĩrĩire nĩathire, nĩathi ha Gĩturo niĩ. Wĩrĩgĩte rĩ mathako. Aca, we nĩ njikarangĩte. Nĩ we na hakuhĩ mweri ma. Anga ingĩambire gũkũhe brief ya ũrĩa gũikarĩte Joe matũũra. ndiatigire, ndatigire Joe atarĩ na kĩrabu auma Kabati. Ndiatigire. Agĩcokire akĩoywo nĩ Gĩturo. Nĩoirwo nĩ Gĩturo. Gĩturo FC. Div 1. Haiya. Zone A. Na tondũ amoya rĩ, mbere hau Gĩturo nĩ mambĩte magaikara me top of the table, magacoka makĩhana ta mararingaringwo kũringaringwo kũringaringwo kũringaringwo. No kuma moya matirĩ marate ngucanio. Rĩu ona nĩ fans ũguo ũrandirikania nake Joe kũrĩa Gĩturo kũrĩa Mombasani. Gĩturo nao nĩ mahũtha andũ megwĩtwo Congo Boys na bao 2-1. Na mamaringĩra kwao. It is a well done tondũ rĩu nĩ twambĩrĩria twarambĩrĩria kiumia na mwaka na maũndũ mega. Yes. Kuonania timu iria kuo. Hena ngucanio ĩngĩ tũkamũrĩka rũciũ na njĩra ĩgwete mũno makĩria. Marafiki. Yes. Na marafiki ndiũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kũrĩa nĩ tũkwetha andũ megũtũhe cia marafiki. Tũkĩrĩ na namba ya SG. Tondũ nĩ nyonire rĩrĩ. Kana nĩ umire mũndũ. Hena team hena ũrarĩ ho thĩinĩ wa leadership nyonire nake nĩ arizainire. Ngwĩciria na kaũndũ ko twĩna ũ Mũringo. Twĩna namba ya Mũringo. Rũciũ nĩ marathaka na Gĩthũngũri Senior. Karwĩmbo nĩwe ũtangĩaga. Nĩ tũkũmetha rĩngĩ tondũ twanakorwo na ũtungata ũtongoria wa Kabati wa marafiki wa mwaka ũrĩa ũngĩ na tũgĩkorwo na hau na Mr. Irũngũ haha na chairman Nderitu na arĩa angĩ. Rĩu thutha ũyũ nĩ kũroneka ta he maũndũ meho ngwĩciria mataragĩthiĩ wega thĩinĩ wa ũtongoria wa marafiki no tũtikiuma mwena ũcio. Tuma ngucanio marathaka rũciũ na anake a kũrĩa Mau Mau. Rĩu anake mathakagĩra Mau Mau grounds kana Mau Mau Stadium. Gĩthũngũri Senior. Senior. Magakorwo kũrĩa kabirũ-inĩ. Nĩo marathiĩ gũcera o kũrĩa kĩrĩ-inĩ. Rĩu Theuri wa Mbogo angĩkorwo ndũkũiguĩte maũndũ maku ma rũciũ. Sunday yaku ndũgabange maũndũ maingĩ. Tondũ rĩu kabirũ-inĩ tũngĩaga ũhoro ũcio nĩ gũkanyitana. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũgatũngana nĩ gũkanyitana mũno sana. No kũnyitana sana sana. No rĩu rĩ nĩ njũĩ ndangĩaga nake. Ndangĩaga nĩ mũthuri mwega ũrũmagĩrĩra maũndũ na mĩtaratara. So tũrakiuga atĩa? So far so good. So far so good. Anake no mathiĩte na mbere kũgiginyana rigi-inĩ ciothe harĩa makĩrũma. Na nĩ ũndũ ũkĩrĩ mwega. Rĩu rĩ reke twambe tũririkanie andũ aya mũgũre o tũgĩthiaga na mbere atĩrĩrĩ. Karĩmbo nĩambia gũcinĩka. Karĩmbo nĩ agakorwo mũgeni witũ mweci wa gĩtĩo kĩrĩa kwa nduka ĩno ĩngĩ yũkĩte nĩgetha agĩtũhe cia kũu cia Kabati rĩ, cia marafiki rĩ, tũkorwo auga tũmũrie. Reke tũmwĩre atĩrĩrĩ, egũtũhe mwerekero ũmwe. Aca. Nĩ egũtũhe mwerekero ũmwe. Tũhe mabo 1-1 karwĩmbo, tanyandĩkĩra hau karwĩmbo tatwĩre. Egũtũhe mwerekero ũmwe na tũkwenda kũigua mawoni mĩena yerĩ kana akorwo nĩ mũniutũro. Karwĩmbo andĩka riboti ĩyo no mĩandĩke wĩ ta mwandĩki wa mohoro, ndũkae kwegemera mwena oro wothe. Wĩrute bodi-inĩ. Wĩrute bodi-inĩ ũtũhe riboti. Ũtũnengererie riboti tondũ nĩ kahinda we nĩ gatĩna nyonete gũikaikara ng'ania nĩ araikirio nja, gũikaikara ũngĩ nake nĩ arizaini, rĩu nginya ũkarigwo what is not happening thĩinĩ wa kĩrabu kĩa marafiki. Na nonya rĩu tugaga nĩ irabu ici nĩ cia community, nĩ cia andũ a wendi mwega, ti atĩ nĩ irabu cikĩrũgamĩtie. Koguo kidogo kidogo kĩndũ kĩrĩa gĩkuo kana kanyamũ karĩa gakĩrĩ kuo kangĩtuĩka nĩ karahũthĩka ũru, na nomenya nĩ mbeca ciragĩcangwo nĩ endi. Nona nĩ mafans kana fanatics a football. Kĩrĩa niĩ kĩnduraga nĩ rĩrĩ, makahothanagia ũguo. Nĩ waririkana kĩrabu kĩa Rware onakĩo gĩtiarĩ ona maũndũ ta maya? Rware City. Rware City. Na rĩu Rware City Josh nake wa kũrĩa Murang'a CU nĩ arĩtũhe icio. Rĩu rĩ ũgathiĩ ndiũĩ kana no agĩtũraga kuo kana nĩ akiumagarire. Niĩ ona thiaga ngaigua ngĩmaka tondũ ici nĩ irabu iria tũngiuga nĩ cia community iria tũngĩtĩĩra cia kĩrĩa. Nĩ iria twakora rĩrĩ. Marafiki ndĩgetĩkĩrwo ĩgerere. Nĩ iria twakora ciĩrũgamĩtie no ũndũ na mũnyaka mwega nĩ rĩrĩ. Ona tutikwenda cithuwe ndongoria, ona gutuka kuri na ingĩ ciĩ gũkũ thutha, agĩturwo mekuo mareyũkĩrĩria, agĩthũngũri seniors nĩ acio marekuo mareyũkĩrĩria, na arĩa angĩ othe marathaka thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa division 1 nĩ timu cia gwitũ Mlimani. Tũngĩtanya ikorwo igĩkinya makinya marĩa makinyĩtwo nĩ iria ciĩ mbere wacio. Rĩu ndũngĩ imagine kũndũ seal ĩkwambia gũtebeba, tondũ rĩu seal ĩgĩtebebe kũmaanisha akabati arĩa othe maramauma thutha, a Fortune, a 3K nĩ mareka atĩ. No tũngĩgĩa na kũndũ mũtaratara tũrarũmĩrĩra mwega rĩ, nona hena ũndũ mũkwandimaya kũhana ta ng'ania. Koguo no tũtingĩenda kũigua kũndũ kwĩna nditimũrano ngahĩha, you know, kũngĩhorera nĩguo tũngĩenda, tondũ gĩkeno gitũ ithuothe nĩ mũbira ũgĩthiĩ na mbere, tũkaihũraga iharo, tũgacambikĩra na tũkaigua tũiguĩte wega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, reke nyambe ndirikanie andũ aya mũgũre twĩna mbia kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Ĩĩ, twĩna mbeca na tũrenda gũtigĩrĩra tũkiuma haha nawe rĩ, ikiuga nĩ ciehanda wega thaa 2 rĩ, tũkorwo nĩtũgwĩtĩra mũndũ ũmwe ciringi 10,000. Icio rĩu nĩrĩo ihoya ritũ. Ĩĩ, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, na tũrenda wega we mũthikĩrĩria ũkorwo ũkĩhanyũka oro rĩu, tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũtekũiguĩte tũkĩambĩrĩria, na nĩ ũkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra thaa ici, nĩ hĩndĩ watũthikĩrĩria, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Gũkũ kwa Inooro kwĩna mbia. Kĩroko gĩkĩ nĩ kũneanirwo o kĩmanjĩka kĩega kĩa 1.1 Imagine. mirioni 1.1 warimũ uma nacio, na icio ithire o gũteithia mũndũ. Ndakwĩra andũ nĩ mateithĩkĩire gũkũ. We nawe mwenyewe kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kwĩĩtĩkia na kũmenya atĩ Ngai onake rĩ no agerere Changamkia Krisi, akorwo egũka nginya gwaku mũciĩ. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kuoya thimũ yaku, ũgũthiĩ harĩa nona rĩu ta ĩno yakwa ndiũ yaku yandĩkĩtwo kĩ, kanyamũ karĩa wĩkagĩra namba rĩ yakwa yandĩkĩtwo harĩa gakoragwo harĩa ingĩenda gũ save namba yaku ingĩthiĩ rĩ, nĩ handũ handĩkĩtwo phone. Rĩu ndahinya phone hau rĩ, ndĩgũkĩruta harĩa ingĩ hinya namba. Handũ ha kũhihinya 07 atĩ nĩ namba ndĩrekĩra rĩ, ngũhihinya star 2 3 6 star ĩngĩ, then njĩkĩre 2 na hinge na hash. Atĩ ndekĩra kĩ? Ndekĩra star 2 3 6 star 2 hash. Wanyita? Njoke hinye karĩa ga kũhũra. Ona kau ga kũhũra, immediately kĩũria gĩakwa gĩgoka, na kĩambĩrĩirie na kiugo Inooro FM hau igũrũ. Ikanjũria ciahanda thaa 10 cia rũcinĩ rĩ, nginyagia thinacara cia rũcinĩ wa Inooro FM rĩ, nĩ hĩndĩ ya option 1 nĩ kĩgoco rũriĩ-inĩ, option 2 nĩ thererũka. Ĩndũ nĩ thererũka. We ũkwandĩka hau thĩ, tondũ wanja nĩ number 2 rĩ, ndũgũkĩandĩka 2. Wandĩka 2, hihinya send. Nĩguo. Immediately ĩgakwĩra please enter your M-Pesa pin to complete the entry. Ĩgagũtũma, ĩgagũtũmĩra prompt. Gakũria, do you want to pay 100 to Changamkia Krisi account KKK ina account number. Ĩgakwĩra enter your M-Pesa pin. M-Pesa pin yaku ĩti siri yako. Ni siri yako. Ndũgĩkĩre M-Pesa pin yaku kahora. Ndwekĩra, hihinya rĩu ga send. Wona wahihinya send. Wona wahihinya send. Immediately. Message ĩkauma kuma gwa Changamkia Krisi. Yambĩrĩirie na kiugo congratulations, you have earned 100 points from Changamkia Krisi. Kabisa. Nwanyita? Rĩu we ũkamenya wĩ kĩ? Nĩ waingĩra wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo points ingĩ 100. Rĩu we ona nduru ĩngĩhũrwo nĩ ũgũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ macini-inĩ no ĩkorane na rĩtwa rĩaku. No rĩu we ndũhana ta mũndũ rĩrĩ ũtarĩ ũragerio kaũndũ. Nona gĩkorwo nĩ ũgeretie ũkamba ũkahũthĩra rĩa mbere ũguo. We nĩ ũraikara no ũiguo na mũtumia ũcio wa gũtwara mwarĩ thukuru wa Mũgoiri. We aikirio rita rĩmwe. Rĩmwe tu. Koguo ũgĩtigĩrĩra we atĩ wĩ mathabu-inĩ ma nduru ĩngĩhihinywo thaa ici nĩ ngũkorwo kuo rĩ, ikiona kono rĩu rĩmwe. Cokia kĩũria gĩaku, wĩige handũ hega, kũngĩtuĩka nduru nĩ ĩraranwo, wahota kũgwĩra mũkahũro waku wa ciringi 10,000. Na nĩwona ũguo kuoma Januari riũa rĩrĩa rĩ barabara ici, Ucoke ũkorwo wĩna rĩu nginya gathĩna ga kĩndũ mũhuko, nginya Ĩĩ. rĩngĩ tuge ona to ũhoro wa bithi, nginya kĩndũ gĩa kũrĩa kĩkũrĩo mũnyũmba hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, ũgũgĩikara ũru Nĩ mũno. gũgũkorwo kwanyitana mũno sana. So Na nĩ ũndũ rĩu kũgirĩrĩria maũndũ macio, na rĩngĩ wĩna ciaku wĩigĩte handũ na wĩigĩrĩrĩki mũnene rĩ, ingĩra gwa Changamkia Krisi. Na tũkauga nĩ kũingĩra na njĩra ĩmwe tu ya star 236 star 2 hash. Ingĩra hau, maũndũ maku Ngai nake nĩ ekũmarora. Rĩu rĩ, ũkĩririkane ndũgagĩũthe ũtarĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ikũmi na No ĩnana. nginya ũkorwo na mũndũ 18 and above. Na no nginya ũkorwo ũgĩthaka wĩna ũigĩrĩrĩki, tiga gũthaka na impunity. Ĩ, ũthake wĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, ndũgathake wĩna itherũ. Ĩ, na nĩ waiguithĩka atĩrĩrĩ, reke nĩ ngũgeria mũnyaka Reke wakwa. ngerie mũnyaka Waiguithĩka wakwa. ũguo rĩ, endelea kanyanga simu star 2 Star 236 star 2 hash. 2 hash. Arabu ũkĩririkane nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgatelefoni BCLB license number ya 0000297. Rĩu rĩ, ĩna ndagĩka 38, tuoye thimũ cigana ona tũigue andũ kana nĩ mehokete Kenya nĩ ĩgeka wega. Na Museveni na mũndũ Kenya, ũgwĩtwo Mama Suluhu, kana nĩ tũkagũithia thĩ ĩtwĩroreire, kana Afrika ĩtwĩroreire twetereirwo Nĩ ũrona kũhotania. ta tũkahota kũharĩrĩria mbĩtĩka cia AFCON 2027? Na angĩkorwo by the way nĩ ũrarĩ na mweke wa kwĩrorera either of the ngucanio ici cigĩthakwo, mwakĩrorera kũrĩa karavichoni-inĩ, nĩ ũronire iharo cia Rabat ũrĩa cihana, iria cikũrĩa mwena wa Tajal nĩ ũrorere ũkona ũrĩa cihana, iria ciĩ nja wa bũrũri wa mũciĩ mũnene wa Rabat, ũkona ũrĩa kũrĩa Marrakesh ũrĩa kũhana. Wacoka rĩu wacokia Wacokia meciria mũciĩ rĩ, back to the default setting, ũkahũra ũkona ũrĩa tũikarĩte, ũkona ũrĩa kũrĩa kwa Museveni kũhana. Na ũkaigua kũrĩa kwa We mama ũrona ithuĩ ta jinsi tũngĩhota kũrivyo. kũharĩrĩria AFCON ya 2027, no nĩ tũkakinyĩria ikĩro cia kũndũ gũgwĩtwo bũrũri wa Morocco? Na no nyende mũno matwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũronire kũrĩa Morocco ũngĩenda tũkobi, nĩkĩ ũngĩenda tũkobi, na nĩkĩ ũtangĩenda tũkorwo tũgĩkobia? Ĩti hega. Ĩ, tondũ hena maũndũ tũtangĩenda gũgĩkobia. Ĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũroni? Nona maya ma kwenda inuĩ mũraugaga gũgĩthakwo ngucanio ya final rĩ, nĩ ũkũigua andũ makĩheana ndeto na gũkũ na ũkona nginya nenda-inĩ biũ biũ, andũ matirĩ matirendaga mũno timu ya bũrũri wa Morocco ĩkorwo ĩkĩhotana, mũingĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ mwena wa Senegal. Na gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ bũrũri wa Morocco ũkĩiga nĩ wĩigaga ta matarĩ amwe aitũ agũkũ kwa rũkonde rũrũ rũrũ rũirũ, rũirũ. O meyonaga me nja wa bũrũri kana me kũndũ. Ona nĩ ũrarikana magĩthiĩ club championships makinya quarter finals, maugire ma representaga the Islamic Ĩ, ĩ, ĩrĩa ya harĩa igũrũ ya maugire o mararĩ mararepresentaga kana mararũgamĩrĩra kũrĩa kwĩ ũithĩramu. Rĩu rĩ, Ũndũ ũcio nĩ waturire macambĩki na nendia mũbira mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, tondũ nĩ monekire ta andũ matarenda gwĩtanio na ithuĩ. Gwĩkuruhanio na Gwĩkuruhanio na gĩtarũ na andũ kĩa a gĩkonde gĩkĩ kĩirũ. Na andũ a gĩtarũ kĩa Afrika. Nĩguo. Koguo rĩu marĩa tũngĩenda gũgĩkobia mwena ũcio no na marĩa tũtangĩenda gũkorwo tũkĩenda gũkuruhanio mũno namo mũno makĩria nĩ marĩkũ we Ũrona. arĩ we mũndũ Reke ũgwĩtwo tũigue. Mũthiki? Yes, reke twambe twĩke atĩrĩrĩ, tũthikĩrĩrie tũigue andũ aya rĩ, nĩkĩ kĩu marendire na nĩkĩ kĩu mateanenda kuma kũrĩa Morocco. Nĩwe tũrenda kũigua ũgĩtwarĩria harĩa ha 0722 200 720, 0722 200 720. Hello Inoro. Hello Inoro. Halo. Ĩ, wĩ mwega? Ũcio kwenda gũtũgeithia. Kwenda kũigua akĩgeithania. Robert warĩ mweke nũthia nĩ wa kũrĩa mwena wa Kandara Mũrang'a Gĩturo. Ehe, arauga atĩa Nĩ Robert Warĩ? Nĩ mũthuri mũkenu. Ĩ. Ĩni. Aya, hello Inoro. Ĩ, nĩ atĩa? Thimũ ĩyo ĩikarĩte chonjo. Thimũ ĩno ndĩrakĩona ĩtarĩ na gathĩna. Ndirona ta ĩna thĩna wa mwĩrĩ, ndirona ta ĩ chonjo, ndirona ta ĩna thĩna ũramĩgia. John Mũthoga. Hello Inoro. Ndora Njirũ. Ĩ, kwerwo atĩa mũnene? Gũtirĩ na ũru geithia Nyandarua finest hau ĩ. Nĩageithĩkĩte mũno sana, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, nĩ mũthee Mwangi Njogo, na rĩrĩa ũtarĩ kuo mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Wanjirũ rĩ, ũtionire kamethĩnji gaku akĩambĩrĩria kuga ũcokange wĩra na ihenya na ihenya. Aya, nĩ ndanyita ũhoro, ndĩna ũhoro. Rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa itangĩenda AFCON ĩhane ta icio irarĩ Morocco rĩ, wa mbere Morocco mararĩ na mwĩgatho mũno. Na ũhoro wa gũcoka gũtũtwara ũndini-inĩ rĩ. Ũndũ ũcio ndingĩenda tũũkorie. Ĩĩ niĩ nĩguo nguga. Thank you. Aya, sawa sawa, ucio ndangĩenda tũkobie mwĩgatho ũrĩa ũrarĩ na andũ arĩa kũringana nake. Stanley Wachira wa Murata Buceri kũrĩa Camata e mĩtambo-inĩ. E mĩtambo-inĩ. Aya, nĩ ikare oro hau, nĩ athiĩ na mbere na gũikara oro hau, nĩ atũgeithanĩrie Camata. Na by the way, Camata nĩ kũrĩa gwa Camata All Stars. Timu ya gũthaka regional. Yes. Hello Inoro. Hello. Sohi. Gĩndĩ mwega biũ, we wĩ mwega? Niĩ ndirĩ na ũru. Karibu sana. Karoiro hau. Nĩ ndageithĩka mũno sana kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru Super Lady. Ĩyo nĩ komo kuma Komothai. Karibu sana Kong'o wa Komothai. Rĩu rĩ, ũrona atĩa? Nĩ tũkahota kũigĩrĩra gĩbindi kĩega kana nĩ ũrona ta tũkũhĩtũkwo nĩ Morocco? Morocco nĩyo ndingĩenda ĩkorwo ĩkĩiguĩka handũ. Nĩ tondũ wa? Tondũ Morocco ĩtuaga thĩ ti Africa. Nĩ ĩgayũkanagia mũno na ithuĩ. Niĩ kwanza ndĩrakenire mũno rĩrĩa ĩrahotirwo nĩ Senegal. Aya, we warĩ ũmwe wa arĩa makũngũagĩra. Wega biũ. Nĩkĩ ũraiguire gĩa kũrakaria piũ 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 he baino ĩyo? Baino kĩrĩa kĩandakaririe mũno no timu ya Algeria kũhotwo. Waigagĩrĩra kwa Algeria. We waigĩrĩire Algeria. Super Eagles makĩmwĩra na inyuĩ mũgũkinya hau. Tũkio tũgũkinya hau, ngĩcoka mwena wa Senegal. Sawa sawa, thank you mũno mũno. Mũgĩe na mahinda mega. Thank you brother, thank you. We are listening you here. Thank you very much. Aya, ũcio nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Komothai. Na by the way rĩ, no wega tũkĩririkanie mũthikĩrĩria tondũ mũndũ ũgwĩtwo thimũ nĩ ĩraingĩra tũkwaria cia coach wa kĩrabu kana timu ya Senegal. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Aya, ĩnĩ atĩa? Ndaraiguĩka. Coach mũndũ ũgwĩtwo Pop Bohorere. Bohorere. Hello Inoro. Hello. Yes, kwerwo atĩa? Nĩ niĩ njĩtagwo Cohi na twĩ na mũgũre, we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mwendwa. Mwendwa? Mwendwa kuma kũ? Mwendwa wa kuma kũ? Mwendwa nĩ gwĩthikĩrĩria. We Mwendwa, tiga gwĩthikĩrĩria Mwendwa. Mwendwa nĩ arethikĩrĩria, reke tũhe mũndũ ũngĩ kamweke. Mwendwa nginya rĩu arenda kũigua good mĩtambo-inĩ na admire nginya uga hehehe, ndwaigua akiuga hehe, kaĩ njaragia wega atĩa? Hello. Hello. Ĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno, njĩgĩte borithi marĩte makawa wĩra. Wĩtagwo atĩa we? Atarĩ nganja ndwekina mwena wa Juja kũrĩa ũkoraga na Sawanga kana Ndagũri. Atĩ wĩtagwo Sawanga kana ũ? Kana Ndagũri gũkũ mwena wa Juja. Ndagũri. Rĩu niĩ na niĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ. Nĩ athirĩrwo nĩ ũhoro wa Ndagũri o hĩndĩ ya point arathiĩ kũruta. Nĩ athirĩrwo nĩ tũmaciringi, nĩ egwĩbanga nĩ egũcoka o kuo rĩngĩ. Ngĩgĩ wa Curai wakwa Nyakinyũ yanjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno. Mena Kevin Wairimu kuma mwena wa Ndũndũri gwa Kĩongo, asalimia watu wote wa Kamuyu, tunawapenda sana. Good. Reke tuoye cigana ũna. Hello Inoro. Hello Inoro. Wĩ mwega? Kwerwo atĩa? Tũtirĩ na kaũru, twĩ thayũ biũ. We ũtariĩ o wega? Ũcio nĩ Mose kuma Othaya. Karibu sana Mose wa Othaya. Kuma gũkũ Othaya. Rĩu Mose rĩ, ũkĩrora ngucanio iria irarĩ Morocco na ici tũraharĩria 2027, nĩ ũrona ta tũgakinyanĩria gĩkĩro? Niĩ kwanja ũrĩa ndĩraiguire ndakena nĩ ũndũ wa mbere rĩ, nĩ Morocco kwamba kũhũrwo tondũ nĩ ĩrekaga atĩ mũno. Nĩ ĩrekaga atĩa mũno? Nĩ thimũ ĩra ndiramenya kana nĩ thimũ ĩrerenga. Ĩrerenga kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Aya, tũkũigua kana nĩ. Aya, hello Inoro. Yata mũnene. Kwega biũ mũnene. Niĩ njĩtagwo Mũgwambi nĩ gacere ga Kĩnyona. Thank you mũno mũno mũno, karibu sana. Yakwa ndĩkũhora ndikũgũagũa. Ũrona tarĩ atĩa gũgaikara? Niĩ reke ngwĩre ũhoro wa ma. Ehe. Kenya itũ korwo no twĩke maũndũ maingĩ tũthondeke iharo citũ cia Kenya rĩ. Maũndũ na tũcokanĩrĩrie tũnyite timu itũ wega matukũ maya matigarĩte rĩ. Ĩtũ mahĩtia marĩa meho nĩ tũthondeke nĩ mabũrũri macio mothe magoka Kenya. Tũcoke tũkarigia kũrigia kũrigia kũrigia. Tũgaconoka mũno. Imagine. Tondũ kĩharo kũrĩa ciothe tũgakorwo tũkĩhũrĩra rĩ. Kĩambire tũgathiĩ andũ makĩria ma 5,000. Macambĩki tũthiĩ kũ makĩria ma 10,000 hakuhĩ. No rĩu ningĩ twahotwo rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ rĩ. Ona tũtingĩkinya kuona ona andũ 300 matigakinya. Ũguo rĩu no nginya twĩbange iharo citũ. Na kũrĩa mabũrũri macio mothe magakoma tũmenye kũrĩa magakoma. Tũcoke bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Rĩu bũrũri ũyũ tũgatoria, nĩ tũgatoria biũ na gũke thayũ. Thank you very much. Thank you, thank you. Asante. Kai, na no wega kũririkana atĩrĩrĩ. By the Mbĩtĩka ciraingĩra na hakuhĩ na election, thikũ njandare kana mweri na gĩthurano. Na gĩthurano. Koguo wakorwo temperature cia siasa. Cia siasa ci ciakorwo igũrũ mũno. ciambatĩrĩte igũrũ mũno. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, wewe mwega. Nĩ mwega mũno ndina ũru. Karibu sana. Niĩ nguga ũhoro wa iharo cia Kenya kũringana na harĩa tũrĩ gũthondeka iharo ndĩrona no thĩna. Tondũ rĩu twakĩmenya bũrũri wa Kenya nĩ andũ twendete corruption. Rĩu ngona onakorwo no megũthondeka no hegũkorwo na thĩna mũno na bado nao timu ya Senegal kũhota timu ĩno ya Arabu rĩ. Ũcio ũrarĩ ũhotani mũnene mũno kũrĩ andũ airũ na bũrũri na Afrika ĩyothe. Thank you mũno nĩ John Te kuma Naikuru. Asante thank you mũno John Te. John Te. Ngwĩciria Afrika Afrika nĩ mũrakenirio nĩ mwarabu kũanũrwo. Mũroneka kidogo kidogo na mahoya maragĩkwamĩte. Othe anga maragĩkwamĩire mwena ũcio tondũ ndĩkũigua Mũrakwamĩte ndĩigua na- mũndũ ũrakwamĩte na mũrakwamĩte na Morocco. mani. Hello Inoro. Hello Soi. Yes, we mwega. Ndimagazi wewe Mangangi Muzili wa Usueni Thikuru Kitui. Karibu sana ngariko cia Kitui Usueni. Ni asante sana. Reke kwanza ndiokere wakaruru ngatho tondu ni athomire ndumiriri yakwa kwa 22989. Riu ni ngona atiriri. Kenya no Kenya twaweza ate hebu niongee Kiswahili. Ongea Kiswahili tu iko Nena Kikamba. Haina shida hata hebu ongea tu vizuri tusikie. Ongea Kiswahili ni sawa. Kiswahili naona Kenya tunaweza andaa hiyo michezo. Lakini shida yetu ni vile hatuwezi kufuata mitaratara. Lanjili tunaweza vunja hiyo kingo na tuingie kwa nguvu mashabiki wetu. Asante sana. Ni tumeelewa. Tumeelewa hiyo. Aenda kuga atiriri. Mitugo itu. No riu ri. Nĩ wakinya rĩu nĩ ngucanio ta ici tũkoragwo in charge. Nĩ kabu na ũrũgamĩrĩri wayo nĩo me gũkũ. Koguo gwakinya nĩ ũhoro wa tigiti na kĩ na kĩ na no ririkana nĩ kwagĩire na gacanjama hingo ya CHAN andũ nĩ marenda tigiti itironeka. Na Kwĩna makaingĩra andũ bado marahota kũgũra na arĩa angĩ matirahota kũgũra gũkariga. Rĩu ũgakora macambĩki marakarĩra hau megũthiĩ kũgeria kũrũga thingo. Gũthiĩ kũrũga thingo kana mĩgĩke ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ arũgamĩrĩri kana arĩa maragĩtereba andũ kũingĩra iharo. No kũngĩkorwo na mĩtaratara mĩega o ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ngariko arauga rĩ, andũ mahote kũgũra tigiti ciagũrwo na ciathira nĩ ciahingwo nĩ ũguo. No itigatuĩke hena kũndũ cithirire na kwĩna andũ rungu no mahota gũci access. Hau nĩho thĩna na emotions cingĩragĩra cia kũrĩ macambĩki makona nĩ kũragĩa. Aya, tuoe igĩrĩ cia mũico nĩguo? Tuoe igĩrĩ cia mũico. Hello Inoro. Hello Shahi. Yes, wewe mwega. Nĩ mwega mũno ĩ. Tuhana Super Lady. Super Lady nĩwamenya no kũgwite no akĩna ngobu no kũgwite Nyandarũa. Nĩkaiyũ wa gaciari kuma Roma no akĩna ngobu. Ũrona ta tũkahota gũkorwo tũkĩharĩria mbĩtĩka ici wega kana ũrona atĩa? No tũharĩrie wega ĩ. Although Kenya corruption nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno. Mbere ya maũndũ mothe. Tondũ ona nĩ ĩkinya tene ũkorwo nĩ weka wega mũno na andũ wa okorwo nĩ minister akorwo ndĩ ti mũgĩkũyũ wa mathako rĩ. For example okorwo nĩ mahenya rĩ. Nĩwonire mũirĩtu abatiĩ ũyũ wetagwo Muthoni abatiĩ nĩ gũthiĩ ga Japan ndathire. Brazil. Brazil. Ũyũ wa Muthoni. Corruption nĩ ĩkoragwo Kenya tondũ korwo arĩ mũgĩkũyũ minister wa mathako rĩ. Ndĩna ma ndĩna ma ndĩna ma handũ hake haingĩcanire. So na njĩra nguhĩ ũrauga twahota kwaga gũkinyanĩria nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna corruption. No ngumania gĩthira rĩ. Ĩĩ. Andũ mabũrũri ma East Africa macindano macio mangĩ macio marĩ ho. Ĩĩ. Koguo nĩ no tũthiĩ haraihu. Ehe. Na ikombe no tũinũkie no tũtigwe na ikombe gũkũ Kenya, Tanzania kana Uganda. Ĩĩ. No rĩu ungumania nĩ gũkorwo igũrũ mũno. Ah, okay. Na selection ya athaki. Aha. Ũkona na mũthaki mwega no akakũhe athaki handũ hau. Okay. Ndakena mũno gethe Kimani wa Asante, thank you very much. Reke tukinyiera hau tuoe ngĩmwe mũgũre nĩgetha twambe Kimani nĩararia wega. Kimani nĩarauga atĩrĩrĩ, twĩrorei, tutige kwenderera na kwaga gũthutũkania twĩrorei kumana na wĩ waku kana wĩ waku atĩ ndũgũcugurikĩrwo kando wĩ wa itũra rĩ fulani. Oya ya mũthia nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri. Tuoe ĩno ya mũthia. Hello Inoro. Hello. Ĩĩ. Atarĩ nganja ndwari nginya mwana wa Juda akora hakuwa na sawanga kana ndagũri. Ndagũri tuma nawe. Tukiuma na ndagũri. Ndakora aruta point. Nĩ athirĩirwo nĩ kĩrĩa. Aca ndagũri rĩ. Reke tũhe mũndũ ũngĩ narĩ. Nĩ airtime. Ndanakorwo aruta mũhwa wake kana ũrĩa kwendete kuga no nĩ sawa sawa. Mũndũ ũngĩ ũmwe tũkorwo tũthiĩte Ngigĩ wa Cũrai na njĩra ngũgeithie. Nĩ ndageithĩka mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ wa Cũrai John Mũthoga wa Kĩamatheri. Wa ndũhũ wa kũrĩa magumu rĩ aranjĩra mĩtambo-inĩ. John Mũthoga wa Kĩamatheri aranjĩra ekuo thĩiniĩ na e mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Tũgĩthiaga na mbere mũgũre rĩ tũririkanie mũthikĩrĩria tũrĩ ona mbia kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Mbeca ici irio kuo ro wega. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra harĩa ha star 236 star 2 hash. Ithuĩ tũkĩrĩkia haha twĩna mũgũre nĩtũgũtigĩrĩra nĩtwakũnengereria ciringi 10,000 na tũrenda mbeca icio ũgĩciamũkĩra rĩ ũkorwo onawe nĩ ũramenya atĩ nĩma nĩwamũkĩra o kanyamũ kega. Nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Cokia ciũria ciaku hau wĩmathĩre point. Wĩmathĩre point yaku. Ciaigana wega draw ya gũthwo ũguo. Tukiuga nĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra harĩa cikĩhanda thaa igĩrĩ rĩ wĩ mũhotani witũ wa ciringi 10,000 tũgũkorwo tũgĩgũikĩria nĩgetha maũndũ maku namo makorwo makĩagĩrĩra sana sana. Bet ya rũciũ kati ya Arsenal na Manchester United. Unaionaje? Usipoteze hela. Wewe waiguithĩka atĩ nĩ kichwa Manchester. Waiguithĩka atĩ nĩ kichwa Arsenali. Wewe dunda nalo. Tondũ rĩu ndikwenda ũkauga nĩ wa Karũirũ. Nĩ Rang'ora ugire anga nĩ Cohi anga nĩ Gĩcimũ ugire. Hatutaki lawama. Hapana. Rĩu wewe waiguithĩka nĩ Manchester kichwa. Arĩa tuiguithĩkĩte nĩ Manchester kichwa. Tunakufa na Manchester kichwa. Ta niĩ ndĩ ũmwe. No na rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ tũiguithĩkĩte nĩ Manchester kichwa. Yakwa ĩkũrĩa gwa Sabiki. Niĩ njigagĩrĩra o Friday. Rĩu sai ngaikara kĩrĩa. Saimu wa gĩatha rĩ. Aroria aroria tunawekelea kibande gani. Waigĩrĩra kũrĩa ngoro ĩkũrora. Ĩĩ ngoro kũrĩa yakũroria rĩ. Mwarimu mũcio aranjĩrire he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Gĩtagwo atĩa? Ĩno ya kũiga ĩno twahũraga mata ũguo. Atĩ ũkarũga kũrĩa cabi ũrĩire ĩ mwena ũrĩkũ. Ĩĩ. Atĩ kĩndũ kĩ mbũri. Gĩthima mbũri. One gĩthima mbũri. Atĩ tũigĩrĩre kĩ? Na aranjigĩrĩrithia rĩu haha iyo. Atĩ aranjigĩrĩrithia ũguo aramithi rũcinĩ. Katikati. No ndĩrakĩmũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Manchester ndirĩ hĩndĩ ingĩnengerera Arsenal. Ona gĩthima mbũri kĩngiuga ona gĩthima mbũri kĩngiuga otherwise. Ndũngĩenda. Niĩ ndĩ mũ Manchester damu. Na koguo na ndĩramũririkania tũrekĩra nguo njirũ kidogo kidogo rĩu ĩyo nĩ ya gũcanganya. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga nĩ mathikane. Rĩu ndĩramwĩra macio nĩ ta mathikame nĩ ta mathikane. No rĩu nĩ tũgagĩtũngana nake haha Tuesday. Tweterere tuone rĩu rĩ we nawe ũrigĩtwo ũkũinũka atĩa rĩngĩ ona ndwenda mũhatĩkano wa ngari cia mũingĩ kana ona nĩ ngari yaku yathũkĩra gũkũ taũni kana o harĩa ũrĩ ndũkegie rĩngĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩiguĩte cia Wingo. Ngwamba ngwĩre ũingĩre harĩa Play Store kana akorwo ũhũthagĩra Apple kana iPhone ũingĩre harĩa ha App Store ũ download app ĩho yandĩkĩtwo Wingo. Wingo nĩ ya W E igĩrĩ E E G O. Wingo. Nĩwanyita? Ũ download app ĩ hau ĩtagwo Wingo. App ĩno rĩ, wona wamĩ download rĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩkora wĩ hatĩka-inĩ ya kwaga ngari, kwenda kũinũka kana gũkinya harĩa ũrenda gũkinya Kana gũkuĩrwo narua, tũmĩrigo. kana gũkuĩrwo tũmĩrigo, Yes. gũtwarĩrwo mwana thukuru, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrĩkoraga wĩ hatĩka-inĩ ta ĩyo, kĩrĩa ũrĩkaga no kũgucia kana ũkahingũra app ĩno ya Wingo, ũka request, nĩ tondũ ngari na matereba a Wingo nĩ matereba mathũrime, nĩ andũ maramenya wĩra ũrĩa mararuta, ti andũ mũngĩgianĩra atĩ nĩ okire Hapana, mwĩranĩte marĩhi nĩokire mũrebi. Atĩ nĩ athiĩ agĩcanaga, atĩ mũndũ ũcio athiĩ Kana nĩ arathiĩ na thimũ-inĩ, arĩtie na akĩaragia. thimũ. Nĩ matereba marore na magakindĩrwo, nĩ andũ maramenya wĩra ũrĩa mararuta, nĩ ngari itarĩ na korokoro, ti atĩ nĩ ngari atĩ ũrathiĩ ũkĩiguaga korokoro kurukuru atĩ ĩhĩ reke twambe Ti reke twambe ĩrĩa tũrore ĩinagĩrwo cuma gĩkorogoco kĩau, gĩtagwo kĩa kĩrogoco Joeli. Atĩ ĩhĩre atĩ O yathiĩ gate gĩcuma. Atĩ reke twambe tũrũgame, nĩ ndaigua ta yarũkia kĩrĩa yarũkia konji cia na gũkũ thĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũkamba gweterera, na ndakwĩra njĩra ĩmwe no gũtigĩrĩra wĩna app ya Wingo. App ya Wingo wĩnayo rĩ, we no gũgĩtia ũgũgĩtia na ũgagĩkuo wĩ ta mdosi. Nĩwanyita? Back left. Yes, Rĩu back wende left. tũmĩrigo twaku. Wera ndereba ndirenda rwĩmbo, ndegũgwĩkĩrĩra. Wamwĩra hingũra gatirica, nĩegũkũhingũrĩra, ndegũkũruma. Wakora rĩu ningĩ ndereba ĩkĩrĩte hii ya kuzungusha kwela, we ũkamwĩra nĩ ndĩ wa mũgithi, Niĩ we ndirenda. tafutia mimi Inooro. Wanyita rĩu ũgakorwo wĩ sawa. Na reke ngwĩre mũgũre, nona nginya wakuo gũkũ gwa Wingo, kwĩna nginya cashback gũkũ rĩ. Imagine. Ĩni tondũ nĩ ũgĩtuĩkire Kwĩ customer customers. witũ wega rĩ, ũkĩrĩ na cashback, Ũka na ũgũgĩkorwo wĩ sawa, appreciate-wo. ũka appreciate-wo na ũgacokerio ngatho. Koguo ingĩra kũrĩa kwa App Store na kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store, download Wingo, kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425, onawe ũkuo na ũcamba. Tũrauga Wingo, let's go. Nĩ Rĩu rĩ, wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Shiro no wa Kiganda. Shiro no wa Kiganda nĩ angirĩire. Shiro no wa Shiro rĩ, Kiganda. Shiro no wa ndakĩrĩ Kiganda. ti akũrĩa gĩturo Starlets. Rĩu matikĩrĩ matirahutĩke, tondũ rĩu gĩturo nĩ kĩhũrire Congo Boys me kũrĩa Mombasani. Rĩu arakĩnjĩra salimia Shohi na mafans othe a gĩturo FC. Yes, Na by the way, tunasalimika Shiro nawe sana. kinya ngeithi citũ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Noah Muthee, mzee, mzae mzee. mwenyewe. Salimia mzae sana. Msalimie sana. Na CEO wa gĩturo anafanya kazi safi. Kũrũgama na timu icio ciothe ti kaũndũ kahũthũ. No So joke. well done. Well done mũndũ ũgwĩtwo, rĩtwa nĩ rĩrora. Ĩĩ, etagwo Mahinda. Yes, Mahinda Sam mwenyewe. Mahinda. Yes. Nĩ wĩra mwega ũrĩa aragĩka atĩ Rĩu mũndũ rĩ, ngĩmu ya ngĩmu nĩ hĩndĩ cirenda kwambĩrĩria Cia thinacara. ya Man City na Mĩthige. By the way, ĩyo nĩyo tũramũrĩka na njĩra na njĩra ndikĩru, tondũ Burnley nao City marĩ kĩharo makĩnyita ũgeni mwana cia Tottenham. Fulham wako uwanjani wanacheza na Na Brighton. Brighton. Sunderland nĩ maringirwo. Sunderland nĩ maringirwo 3-1. 3-1. Game ya Crystal na Chelsea nĩ thaa cigana? Nĩ ya rũciũ thaa 11. Nĩ ya rũciũ thaa 11. No baadaye baadaye ũmũthĩ Arne Slot nĩ egũkorwo agĩthaka na Bournemouth thaa igĩrĩ na nuthu. Liverpool na Bournemouth. Watacheza thaa 2:30. Wow. Ĩyo nĩyo ya ĩkĩrĩ ya later Ah, good. ũmũthĩ. Rĩu rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũkwamba tũthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Wona twakinya kwĩ Ng'ang'a rĩ, ambe atũmenyithie marĩa atũharĩrĩria nĩ ũndũ wa thaa 1, na tũkorwo na ithuĩ nĩ twagĩikĩria oro kidogo tũkunde tũmaĩ, tũgĩikagĩria tũmaĩ, tũgĩikagĩria tũkunde tũmaĩ rĩ, mũthikĩrĩria nĩ aingĩre kũrĩa gwa Changamkia Chris. Yes, ebange acokie ciũria ciake na ihenya. Yes, na ti ciũria hũthũ rĩu, ta rĩu kũũrio Ti ciũria atĩrĩrĩ, nditũ, ciũria nĩ hũthũ. Gatagatĩ kaya erĩ rĩ, nũ ũtathomaga mohoro kwa Inooro? Karwĩmbo Mũkũrinũ, Ng'ang'a wa Njoroge, ũgakorwo nĩ ũramenya ũyũ nĩ karwĩmbo ũtarĩ wathoma mohoro. Nĩwanyita? Nĩwanyita? Ũgathiĩ ũkorio atĩrĩrĩ, nũ ũrehaga tabarĩra ya kĩndũ ta, nũ ũrehaga tabarĩra ya Ngogoyo kwa Inooro FM mũthenya wa kiumia kumia thaa 7 nginya thinacara? Iko nani unasema? There is only one person. Mũndũ ũgwĩtwo GVN Kamau wa Kang'e. Rĩu rĩ, hau nĩ ciũria hũthũ Ciũria nĩ mũno. hũthũ na nĩ iraereweka Na wega. ndũgakorwo atĩ nĩ ũretigĩra kĩũria ona hanini. Hihinya star 236 star 2 Two hash. hash. Star 236 star 2 hash. Nĩwetĩkĩra twambe tũthiĩ kwĩ Ng'ang'a? Twambe tũthiĩ kwĩ Ng'ang'a tondũ wa rĩrĩ. Yes. Rũciũ ngucanio ya Arsenal na Man U, mũndũ ũtekũhota gũikia kĩrĩa rĩ, ndũkanatinde ũkĩhũhania na macambĩki. Abana. Ndũkanagie andũ. Thuri nĩ ũkainũka ũtarĩ na magego. Ndũkanagie andũ rũciũ. By the way, game ĩyo tene hĩndĩ ĩrĩa Manchester yarĩ Manchester rĩ, Ferguson mena mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ, Kariki agĩthaka. Ĩĩ, e mũthaki rĩ, akohe ngucanio yoraganagwo nĩ macambĩki, angĩ nĩ kwĩita arĩa angĩ nĩ kwĩyũraga. Tutikwenda maũndũ macio rũciũ, wacha tushinde kitu safi. Nĩ thinacara na ĩna ndagĩka 2 ĩ twambe twamũkĩre matemo ma mohoro. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro hwaini. Thinacara cia hwaini ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩthingatĩtwo kũrekagĩrĩria mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri oigĩte thukuru nyingĩ ikoretwo na mathirĩ ma ene kandarathi kumana na gũcererwo kwa mbeca icio. Hamwe na ũguo nĩ ateteire mũrũgamo wake wa kũhũndũka thirikari-inĩ, akiuga rĩu mũingĩ wa Juja nĩ ũkũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. Arĩtie hĩndĩ ya kũheana basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 73 kũrĩ arutwo gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngige aratumenyithia. Akĩaria thutha wa kũheana fomu cia basarĩ thĩinĩ wa wodi cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja, mũmbunge George Koimbũri nĩ orĩtie ministry ya gĩthomo kũrekagĩrĩria gatene kĩgĩna gĩa kũrũgamagĩrĩra mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ, na nĩgetha gũtigagĩrĩra mathomo matiratharara na arutwo kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Na tuoka haha kwandĩkithia basarĩ ya mirioni 73 iria igũteithĩrĩria ciana citũ gũkorwo igĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao kũrĩa thukuru matekũingatwo cukuru. Tũkoria wizara ya education marore mbeca citũ cia capitation ihote gũkorwo igĩkinya thukuru mahinda marĩa magĩrĩire, na mũno tũrendekithia ikinyage thukuru mbere ya Januari thukuru itanahingũrwo, nĩgetha arimũ aya mahote gũikara na ciana ciahingũra thukuru, tondũ mwana kũrĩa thukuru nĩ arabatara gĩthomo, nĩ arabatara kũrĩa. Aciari nao matongoretio nĩ Fidelis Wanja makĩũria arutani anene matikae kũingata arutwo arĩa matarĩhĩte bithi, amu basarĩ ici ciaya kuoya kahinda kamũira mamũkĩrĩte ceki. Rĩu niĩ ndĩrahoya thirikari yarie na arimũ mareke tu ciana icio cireke ciambe cithome kamũira basarĩ ĩgũ succeed, nĩgetha makorwo tu makĩthoma. Kũria thirikari mũno ĩrekagĩrĩria basarĩ on time, tondũ gũkũ nĩ ũrona ũguo kwĩna andũ aingĩ mũno maretha, na korwo mbeca icio nĩ ciraumĩte na ihenya tũtingĩrĩkĩre. Arabu nĩ ngũria arimũ matigatũingatĩre ciana. Oho mũmbunge Koimbũri akĩranĩra atĩ rĩu tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ cigũcokereria Juja thutha wake kũhũndũka thirikari-inĩ. Nĩ mũtirenda bara ya matangi ĩkĩrwo rami, nĩ mũtirenda ndaraca ya theta ĩthondekwo wega ĩringe mũrĩmo ĩna rami, ithe mũtirenda bara ya magomano ĩgĩe rami ĩthiĩ ndaraca, ithe mũtirenda itũra ritũ rĩkũre, ithe mũtirenda ciana citũ ithome. Sasa tukae hapo tutulie, mimi niwaletee vitu nĩguo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũikare oro kũu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Kĩganjo kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro marenda gavana wao Kĩmani wa Matangi atige kwagagia ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ. Morĩtie honge cia thirikari kũhũthĩra watho kũgĩkinya wa Matangi arĩ na mahĩtia handũ-inĩ ha kũmũtũngia mĩnyamaro ĩtarĩ na mwerekera. Marĩte hĩndĩ ya mahoya ma kũhingũra mwaka makiuga marĩ na mwĩhoko biacara ciao nĩ gwĩka wega mwaka ũyũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro magĩtabania mahoya nĩ ũndũ wa biacara ciao iria maugĩte citikoretwo cigĩka wega nĩ ũndũ wa mahinda maritũ ma kĩwonjoria marĩa akenya maragerera. Biacara nĩ ciagũire biũ o kuma 2022 gũkũ ona ũngĩona onjoria arĩa me gũkũ thoko ciatuĩkire iharo, koguo ithuĩ mĩhuko itũ nĩ yainamanire, nĩ twathirire tũtirĩ kĩndũ. Njĩtagwo Peter Ndegwa wa Kĩnuthia, nĩ ni chairman thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kĩganjo. Ũngĩcũthĩrĩria andũ aya othe ũrona gũkũ ti agũri, andũ a biacara nĩo makoretwo marĩ aingĩ gũkũ, na nĩ ũhũthũ ũgakora ta rĩu ona ũngĩcũthĩrĩria harĩa nĩ ũkuona indo cia andũ Maigĩte harĩa itirĩ na agũri. Andũ rĩu gũkũ ona matindaga tarĩ kũndũ mokaga tu mbunge ũguo kwaria. Oho onjoria aya nĩmatabanĩtie mahoya nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri wa kaunti rĩrĩ gavana wa Matangi akoretwo gatagatĩ-inĩ ka ithagathago citiganĩte. Twaiga nĩ tũkũnyitana twatukana na gĩkundi kĩa ahunjia othe a Kĩganjo, na nĩgetha tũhoere kaunti itũ, na makĩria tũhoere gavana witũ. Ihinda rĩrĩ tũrona ngoro yake nĩ inamĩte mũno, tũmũinamũre ngoro aigue atĩ kũrĩ ona Ngai ũmũnyitĩrĩire. Tũrahoya andũ arĩa me itĩ-inĩ metĩkĩre kũhe gavana mahinda ma kũruta wĩra, tondũ gavana ũyũ witũ nĩ tũmwendete mũno, nĩ tondũ nĩ gavana ũtũthikagĩrĩria, nĩ gavana ũtũrũgamĩrĩire wega. Onjoria nĩ matũgĩrĩtie ũruti wa wĩra rungu rwa thirikari ya gavana wa Matangi, makiuga atĩ tabarĩra iria cigathĩkĩtwo cia ũthii wa na mbere nĩcio ciramahe ũcamba wa kũmũnyita mbaru. Security ya gavana witũ onayo nĩ ĩratũgia mũtwe mũno, tondũ rĩrĩa tũraigua atĩ gavana ndarĩ na thigari cia kũmũrangĩra, nĩ tũrarigwo rĩu aroretio nakũ. Koguo o mũndũ wothe no amũgere ngero, na ũhoro ũrĩa mũru nĩ atĩ in fact gavana ũcio angĩgerwo ngero gũtirĩ handũ thirikari ĩngĩhota kũrũga, tondũ yo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũmũgitĩra. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩmathingatĩte atongoria athure kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ wa siasa itarĩ njega, akenda gũkĩrĩrwo na akenda kwagagio, na ithuĩ ta atungatĩri tũkona ũguo tiguo kwagĩrĩire. Nĩ tũkwenda kĩhoto na nĩ tũkwenda watho ũrũmĩrĩrwo na gavana arekwo arute wĩra. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũgĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane na ciahanda thaa 1 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi. Hihi wĩna kĩoneki gĩa kũruta wĩra nja wa bũrũri? Rĩu thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩaku ĩrambĩrĩria gwa Cumeni Africa Limited, arĩa nĩ agency ehokeku a kũnyitithania a Kenya na andĩkania mawĩra ngũrani ta hospitality, ũtereba, ũrangĩri, gũtungata arwaru na mangĩ maingĩ mabũrũri-inĩ ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Cumeni Africa Limited matwaranaga nawe ikinya gwa ikinya kuma kwĩyandĩkithia, gwetha documents nginya kuoha thabarĩ ya kũrĩa maragũtwara wĩra. Mahũthagĩra mĩtaratara ĩna waragania, ĩna wĩhokeku na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ magĩgũtungatĩra. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-inĩ ya Moi Avenue, kana ũhũre 0700 015 015. Cumeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities. Kwamũkĩra rwĩmbo Jingle Bells rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 413 hash. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia? M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie Kwĩmenyithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire, tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira, na ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet, hey, imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. Hey, we ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier, ujisort na 10K daily ama uangukie 500K weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Mpesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nyandarua, thibitarĩ wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa AC Olkalau Comprehensive School, Olkalau Sub-County, kaunti-inĩ ya Nyandarua, Juma tarĩki 24 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩre motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩ gũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa cancer ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego na ũtungata wa therapy kũrĩ arĩa mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ũcio ũngĩ, nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Aikaria gakeu nginya mukeu gakindu mukindu o nginya gikindu othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tirĩ mwenda na hatano kahatũra, wĩ mũndeithũri. Tirĩ mwenda na nyio no kandeithũra, mũteithũrani wandeithũrire njetereirwo njonoke, wandeithũrire njetereirwo njonoke. ingĩ. Wĩ mũhatũri tirĩ mwendana hatano kahatũra. Wĩ mũndeithũri tirĩ mwendana nyio no kandeithũra. Mũteithũrani wandeithũrire njetereirwo njonoke. Wandeithũrire njetereirwo njonoke. Ũnyitĩte guoko kanũmie ndikore. Ngũkinderia gwaku gwaku niĩ ndikoima. Ũnyongongerere kũrĩa niĩ nyihĩirio. Riri na gĩtĩo cionekaga gwaku ti kwa ngai ici ingĩ. Cionekaga gwaku ti kwa ngai ici ingĩ. Wĩ mũhatũri tirĩ mwendana hatano kahatũra. Wĩ mũndeithũri tirĩ mwendana nyio no kandeithũra. Mũteithũrani wandeithũrire njetereirwo njonoke. Wandeithũrire njetereirwo njonoke. Unanga macera na madagoni. Ngai ũthitangĩtirio hoti waku. Thũkangia magongona moru ũndigĩrie. Kĩgongona gĩaku nĩkĩrĩ hinya ti ta kĩa ngai ici ingĩ. Nĩkĩrĩ hinya ti ta kĩa ngai ici ingĩ. Wĩ mũhatũri tirĩ mwendana hatano kahatũra. Wĩ mũndeithũri tirĩ mwendana nyio no kandeithũra. Mũteithũrani wandeithũrire njetereirwo njonoke. Wandeithũrire njetereirwo njonoke. Mũteithũrani wandeithũrire njetereirwo njonoke. Wandeithũrire njetereirwo njonoke. Yes, rĩu nĩ rwerũ biũ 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 nĩ rwerũ rwa mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Jacinta wa Mandera. Nĩ ũmũĩ ũcio? Ndũĩ Reverend Jacinta wa Mandera? We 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 Rĩu niĩ na ndĩ wa gwa batĩrĩrĩ. Ai, by the way, Niĩ ndĩ wa we gwa wa kwa batĩrĩrĩ mbarĩ ya kidogo. wa kwa mbarĩ ya Maria. Niĩ ndĩ wa mbarĩ ya We, Maria koguo. mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Jacinta wa Mandera. Anaina nĩ njũĩ ndĩna ma, I'm sure. Reke ngũthakĩre To rwĩmbo korwo rũu ena rĩngĩ. ena ingĩ Ena anakĩina rũngĩ, ndanakĩigua. Aha, ndĩna Rĩu ma nĩ nĩwe ũcio. tũkiuga atĩ ndikĩmũĩ atĩ rĩu Ĩhĩ. atĩ ndĩrakiuga. Rwĩmbo rũu nĩ rũĩ? Rwĩmbo ta thikĩrĩria rwĩmbo rũu. Ai, ai. Ta thikĩrĩria rwĩmbo rũu hanini. Ai, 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 nĩ ihinda rĩakinya niĩ ndegwatĩra. Gweterera niĩ ndũire ngwetereire, ngĩtera wakwa moko-inĩ maku. Rũu nĩ ũrũĩ? Rũu nĩ ũrarũ. Yes, nĩwe ũcio, Nĩwe nĩwe ũcio. nĩwe pastor ũcio. Nĩwe Reverend Reverend, eh? Jacinta of Mandera. Aha. Na rwĩmbo rũu rũu rũngĩ rwake rĩ nĩ rwerũ biũ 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 rũu rũrũ ngũkwĩrĩte. O rũu rũu Rũrũ nĩ rwerũ. twaina thaa ici. Rũrũ nĩ rwerũ biũ na rũtininĩte rwĩtagwo Mũhatũri. Mũhatũri. Ĩĩ nĩ rwerũ. Very very brand new. Very nice, very nice. Yes. Nĩ agĩkinyire hau Reverend Jacinta. Na nĩ wake nĩ rwakenia Wa rĩrĩ. Mandela. Ĩĩ nĩ rwakenia mũndũ wĩtagwo Kariũki Mũcũmbi wa Gathambi arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Oh, wa Mũcũmbi wa wa Gathambi. Mena mũtitũ mena mũndũ ũgwĩtwo atĩ mũtitũ etagwo Tito wa Cayo. Ndĩndĩkĩ akiri ciakwa nĩ ciekĩra rĩrĩ mũtitũ mbere ya Tito. Mena Tito wa Cayo wa Marigiti. Cyrus Gĩcira rĩ, ama yori yori man. Yori yori man arauga atĩa? Aratũthikĩrĩria Nĩ aratũigua? Mũrũre-inĩ village. Mũrũre-inĩ village. Anjĩra nginya frequency ya modulation ĩrĩa aragĩtũmĩra. Yeah. Akwĩra nginya frequency modulation. Nake FM. Nake Philip wa Njogo mwena wa Marsabit. Nĩ twagaithĩka mũno sana tũtwaranĩte wega biũ hatirĩ ũndũ tanganja. Mũndũ ũgwĩtwo CEO Mahinda. Ĩĩ, arauga atĩa? Ndĩrerwo nĩ twa invite ngucanio ya Gĩturo Youth mũthenya wa kiumia. Ah, kiumia Uko rũciũ. pamoja na sisi? Ah, Rũciũ ah, kana magĩthaka ũmũthĩ matingĩthaka Eh, so rũciũ. iti Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Sunday ĩrĩa Tũgakinya ĩngĩ. Gĩturo, niĩ nĩ ngwĩte Gĩturo o rĩndĩ rita rĩmwe nĩ kũrĩa Ndaka-inĩ tondũ kũndũ kwĩna kaheho. Ndaugire ndikahenania rĩ, Sunday ĩrĩa ĩngĩ ndĩ handũ ndĩ kĩrĩa. Tarĩki nĩ tarĩki 1? Ma, Ah, tarĩki 31st. Nĩ tarĩki 1. Eh? Nĩ tarĩki 1. Aca. Yes, tarĩki 30th karĩrĩ. Pana, tarĩki 1. Oh, nĩ tarĩki 1 Sunday. Tarĩki 1 Oh, rĩ. nĩ tarĩki 1. Ĩĩ. Ah, Sunday ciothe cia mũico wa mweri rĩ. Kidogo kidogo nĩ ũkoragwo wĩna Koragwo majukumu ndĩna majukumu basi. kama mzee wa boma. Kama mambo kadhaa hapa kule. Aha. Eh, so Rĩu ĩyo ndikahota. No we ũthiĩte rĩ. Niĩ nĩ aca titathiĩte. Tũraugire mwaka ũyũ nĩ mũndũ ekuĩre mũtharaba wake. Aya, gũtirĩ Tiga kuga atĩ ũhoro wa kũrũgamanĩrĩra. atĩ thiĩte nĩ to ũkĩte. Ah. Ĩĩ, hau hatingĩthiĩ ũguo. No, Nĩ no, wathiĩ nĩ wathiĩ na waga no nĩ rĩu waga. rĩ, kana tũgĩtĩrie ĩ. Tũgĩtĩrie kĩ? Tũtĩrie game ĩyo ĩ. Ehe. Ĩngĩ yao ya home ya home yao nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa tũngĩthiĩ Sunday ĩngĩ oro yothe ndĩ sawa. Mhm. Eh, nĩ no ũgĩcarie ĩngĩ oro yothe ĩrĩa hihi Nĩ tũgũkĩona. tũgũbanga No niĩ wĩra. hakwa CEO atũmĩte invite niĩ ndirona ta ingĩkorwo ndina maũndũ magakorwo me Sunday ĩyo. Ĩĩ. Afternoon niĩ no nyambate ũguo mwena wa Gĩturo. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa maspika Kahatia. Ĩĩ. Mũrarandia. Mhm. Gũkũ nĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nĩguo. Onake nĩ aratũthikĩrĩria. Mhm. Jane Njahĩra. Ah, Njahĩra arĩ o kuo. Na njĩra ngeithie cohi sana. Jane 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 atũraga kũ Njahĩra? Jane Njahĩra arĩ o kuo, arĩ o kuo. Ah. Ũkĩona mũndũ akĩandĩka rĩ, arĩ o kuo. Na no eyũmĩtie. Ĩĩ. Na no eyũmĩtie. Nĩ akũgeithia mũno sana. Ĩĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo ũũ, mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga. Rachel Njenga. Ndika nĩ arakiumire matũra. Eh, ndamuona onake anjĩta rĩa gĩbandĩ ndarigwo atĩrĩrĩ. Ehe. Rĩu akĩnjĩta rĩa gĩbandĩ arabu. Arauga geithĩrio bamĩrĩ ya Njenga wa Ngotho. Ĩĩ. Me mwena wa Gatũndũ South. Mhm. Na gweta cia Gatũndũ South ndaririkana atĩrĩrĩ o rĩmwe Mhm. ndĩna cambĩki mwerũ kuma mwena wa Gatũndũ South. Eh. Egwĩtwo egwĩtwo rĩrĩ. Mhm. Egwĩtwo egwĩtwo Kabui. Daniel Kibui. Daniel Kibui. Daniel Kibui kuma kũrĩa mwena wa Kamwangi. Yes. Nĩ ekũndũmĩire ngucanio cia mũthenya wa rũciũ cia rigi ya sub county ya Gatũndũ South. Mhm. Na nĩ ekũndirikanĩtie rũciũ andũ megwĩtwo Inject FC nĩ magathaka na Tora FC. Na Inject FC. Na Tora FC. Na Tora Ngwĩciria FC. kĩrabu gĩkĩ gĩũkĩte thutha ũyũ mambura-inĩ maya ma kũ-inject. Eh, aha, gĩgetwo Inject. Kĩu Magathaka kũrĩa Kĩriko Stadium thaa 9. Ĩĩ. Cia hwaĩ-inĩ kana cia mĩaraho. Aha. Nacio mbĩtĩka cia Honorable Jose Ĩĩ. final Ehe. igathakwo rũciũ. Chania North nĩ magathaka na Chania Riders, ĩyo nĩ gwetha ĩyo nĩ final. Ĩĩ. Nao third position gũcaria nũ ũkũrĩkia namba 3. Mhm. Wazee FC. Aya, ena Wazee Wazee FC. nĩ magatindĩkana na Young Riders rũciũ kĩharo-inĩ Makahotana kĩa kweli? Ngũna. Makahotana. Wazee matingĩhotana na Young Riders tondũ rĩu ona rĩti ya mzee gũgĩpenya penya hapa kule rĩ, Tondũ kamũira akĩgarũrĩte nĩ akandirwo mbaũ cigana Young ũna. Riders ndĩreciria nĩ mumo ũyũ ũratwarithia nduthi. Ndĩraigua nĩ maretwo Riders. Nĩ ũyũ wa Kunya, Hatarĩ magerere maithe mao. Kunya Bruno Kunya nĩ acio mangĩtwara thibindi cia square gĩthemba kĩu. Ĩĩ. Igĩthakwo mũthenya wa rũciũ. Mm. Na nĩ akĩndũmĩire nginya cia kũrĩa cia rĩu rigi ĩyo ya FKF ya sub county ya Gatũndũ South. Ĩĩ. Andũ angĩ megwĩtwo Gacege nĩ magatheka nĩ magathaka na Karibaribi. Ĩĩ. Aho Karibaribi nĩ ya Kũrĩa kũrĩa Ngoingwa. Gatũndũ. Karibaribi nĩ Ah, ya kũrĩa harĩa- nĩ ya Gacege. harĩa Mang'u. Ehe. Ehe. Mang'u Youth rĩ, Ĩĩ. nao magakorwo makĩnyita ũgeni andũ megwĩtwo Eva Flora. Mhm. Kĩharo gĩa thukuru wa mũthingi wa Mang'u. Aha. Ngoingwa rĩ, Ĩĩ. nĩ magathaka na Gathugu. Gathugu. Kana nĩ Gathugu kana nĩ Gathugu. O ũrĩa Ĩĩ, Gathugu. Ĩĩ. kũrĩa Ngoingwa Classic kĩharo kĩu. Mhm. Sunnybrook nao magathaka na Gatei Ĩĩ. Youth. Ĩĩ. Kĩharo-inĩ kĩa Macure. Ĩĩ. Mukuyuinĩ, Mũkũyũ-inĩ. Mũkũyũni. Mũkũyũ-inĩ, Ĩĩ. Mũkũyũ-inĩ nĩ magathaka na Avoel FC. Ĩĩ. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũkũyũ-inĩ. Aha. Gĩtuamba Gĩtuamba. FC Ĩĩ. magatindĩkana na Tora Youth. Ĩĩ. Nao JFC College Mhm. Magathaka na Rangers Yes. Kĩharo-inĩ kĩa YMCA kũrĩa taũni-inĩ ya Thika. Alright. Icio menyithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kibui wa Ĩĩ. kũrĩa Kamwangi. Ĩĩ. Mitandao-inĩ nĩ ĩtaga akeĩta Delta. Ũguo nĩguo gũkĩhana mwena wa Gatundu South. Atirĩ ũndũ ta nganja rĩu rĩ. Nĩ ndakorwo ndona nderwo ngũgeithie mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet, onake ndona njĩra ngũgeithie mũno. O Lanet ndamuona nake kawaru. Nimesalimika sana. Tom Kang'ethe arĩ kũrĩa Atlanta, Georgia, aranjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Ah, kanjĩra salimia wa Karoiro sana. Nimesalimika na sana mũndũ Tom. gwĩtwo Kamaa wa maspika. Ĩyo nĩ kama wa speaker nĩ ngũmuonete. Na kairĩtu gegwĩtwo rĩrĩ Muthoni. Muthoni aranjĩra tũthikĩrĩria arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karatina. Arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karatina, kũrĩa Mathĩra, kũrĩa mwena mĩtambo-inĩ wa mũno mũno Macira mũno. Nyĩrĩ. Ĩ, no kwao rĩ, kwao original gũkũ anga ngwĩciria nĩ gũgĩthiĩ athiĩte o mĩethere-inĩ. Kwao nĩ kũrĩa Eldoret. Oh, Kauga mĩethere nĩ salimiwe sawa. sana na akĩgeithie na ageithie njeci yothe ĩrĩa makĩrĩ nayo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra. Mwangi Kenyatta ndĩ Kĩambogo Gĩbĩbĩri. Gũkũ nĩ kũrĩa gũtikĩrĩ Gĩbĩbĩri nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa mwena wa Kĩambogo taũni, na gũkũ andũ othe me sawa mĩtambo-inĩ ya 88.9. Hapo ni kabisa. Ĩyo nĩho GVN ugaga ti ta gũkũ kumagwo. Kũhora wa Moya ndakĩrĩ o kũrĩa Njabi-inĩ, arauga onake ndakĩrĩ aragĩcenjia mĩtambo na nĩakũnyita ũgeni mũno makĩria. Asante. Na mimi ni OC wa 18 Saba Junction. Rĩu ndinakĩmenya nĩ ũcio. Mũrĩithi Sema Guka Digital wa kĩama kĩama Kĩa kĩa Mũtuĩra. Mũtuĩra. Ĩ, kĩa Mũtuĩra. Ah, nĩ ageithĩke. Kĩrĩnyaga. MC Chapo rĩ, arĩ kũrĩa Kagumo Kĩrĩnyaga, onake aranjĩra ngũgeithie mũno. Nimesalimika Salimia sana. wa Karuirũ sana. Nĩ ndageithĩka Rĩu rĩ, mũno mũno mũno. Tareke twambe tu tũmaririkanie ũhoro wa changamkia Krisi Ĩ, mũgũre. tondũ no nginya No tũmaringĩrĩrie nginya rĩrĩ tũngĩmanengereria mbeca ici, ici kũmaninĩra mbia nĩ kũmaninĩra ciao. gathĩna karĩa kangĩninwo nĩ ciringi ngiri 10 rĩ. We no ũigue ciĩ nini, no no 10 he ma. mũndũ aramenya nĩ arerire mwarimũ atĩ Atĩ reke oya ici nĩgetha aramithi ĩno ĩngĩ kana gũgĩkiuga nĩ gũkinya wiki ya kũhinga mweri rĩ, Ngakorwo nĩ ngũkorwo ndagwethera ndona ici rĩ. ingĩ cigana inya Nĩ ndiganu. ngagũcarĩria icio ingĩ weekend ĩno ĩngĩ ĩroka rĩ. Rĩu we ndũgetĩkĩre. Rĩu ndũgetĩkĩre Ndũgetĩkĩre gũikara na kwaga ndũgakorwo- kũgeria mũnyaka waku. Tondũ wahota kuona icio ũreraga mwarimũ nĩ ũkorwo waciona kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa Januari. Koguo gũthũkara thimũ yaku harĩa ha star 2 3 3 6 6 star 2 hash. Kũu nĩ gwachangamkia Krisi nĩ ũthikĩrĩire Inoro ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, koguo we nĩ ũmĩithĩranĩtie atangathi erũ na arĩa matũrĩte kuo, we nĩ ũmeithĩranĩtie, nĩ ũkũmenya Gũtirĩ nũ mũndũ ũrehaga ũtoĩ. Ĩĩ, nũ ũrehaga gĩbindi kĩrĩkũ, nũ ũthomaga mohoro na nũ wĩkaga atĩa na nĩ mathaa-inĩ marĩkũ. Koguo kũu watonya kuo ũcokie ciũria ciaku wega ũkĩgũaga na ũgĩhetũkaga ciothe ciĩna point. We tigĩrĩra no ũgĩkorwo we ndũgũkuĩrwo meciria nĩ ũhoro wa gũtha kũu. Nĩ wĩigĩrĩrĩki mũno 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 mũnene makĩria ũgĩtabania maũndũ macio. No nawe tigĩrĩra nĩ wathiĩ harĩa tugire, kĩndũ kĩa mbere mũgũre nĩ gũthiĩ harĩa ha phone, harĩa ũcĩvagĩra namba yaku. Ũkahihinya star 236 star 2 hash, no ahinya. Aca, nĩ mũthikĩrĩria no ũrahihinya. Ĩĩ, onawe ndĩrenda ũhihinye. Niĩ hakwa nĩ njoketie ciũria cigana ũna. Yo, nĩ ũcoketie Nĩndĩracokire ũmũthĩ. ndamenya thutha Aya. ũyũ ndirĩ kĩndũ ingĩona rĩu. Aya, rĩu rĩ, Ndĩrakĩona njiganĩre. aya, nĩ wahihinya star 236 star 2 hash. Nĩ nyendaga gwĩka ũguo nĩgetha ngamonia ũrĩa ndĩreka. Ũkahihinya rĩu gakũhũra, wona wahihinya gakũhũra rĩ, kĩũria gĩkaumĩra immediately. Kĩaumĩra kĩũria rĩ, we ũgacokia kũringana na ũrĩa ũĩ. Wona wacokia immediately, wacokia ũguo, kĩrĩa ĩragũtũmĩra nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo prompt ya gũkwĩra wĩkĩre mbeca, wĩkĩre pin yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩgũrĩra points ciaku. Wacokia kĩũria gĩaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũranengerwo points 100. Wacokia kĩũria gĩaku ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ ũranengerwo point 50. Koguo as long as wĩna point, we wĩ thĩinĩ wa draw na we maũndũ maku nĩ mega. Hihinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Nĩ wageithio nĩ Wakamanu wa Kĩrere. Ndageithĩka Wakamanu wa Kĩrere. Ũgageithĩrio mũndũ ũgwĩtwo patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara. Tũmaririkanie atĩrĩrĩ, twĩna ciringi ngiri icio 10 na tũrenda gũcineana tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria. Koguo angĩkorwo nĩ waingĩra kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, weterere nĩ tũgũkũnengereria mbeca ciaku. Ririkana ndũgathake gĩũthi gĩkĩ angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18, na ũthake wĩna ũigĩrĩrĩki na nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number ya 5 ya 0000297. Rĩu thaa ici mũgũre rĩ, nĩ thaa thinacara 4:30. Ndĩrenda gũgũthakĩra rwĩmbo rwĩ haha, nĩ rwĩmbo rwa country rwĩtagwo Islands in the Stream. Nĩũraigua rwĩmbo rũu? He hĩndĩ rwarĩ favorite yakwa ngĩthoma. He hĩndĩ rwarĩ Ndĩ favorite kũrĩa yaku? mathukuru-inĩ rĩ, he hĩndĩ ndaborete in love na nyĩmbo cia country. Rĩu nĩ ndakĩigua kidogo kidogo, ngwĩciria nĩ mũndũ ũrĩa wanyendaga mahinda macio. Dedication yake andĩkaga Ciarĩ Islands cia in the Stream. country. Wewe. Ngĩkĩmwĩra niĩ gũkũ njũkĩte gũthoma. Rĩu thaa ici ũngĩratwarithia GLE wagon. Rĩu ngwĩciria Tiga nĩ onawe we. ndarĩ nayo, arakĩndutĩra kũ? Ũcio basi ndakĩrĩ mũndũ original wa No, nĩ country. engineer. Nĩ engineer. Nĩ engineer, no ndahotete kũgũra wagoni. Ndwakĩona nĩ kũrega aregete kũgũra. Korwo nĩ engineer rĩu. Koguo rĩu kidogo kidogo. Tige kwaria. Rĩu ndĩronire ndĩmwandĩkĩre marũa. Koguo nĩ wendetwo nginya wĩ high school nĩ nĩwe warĩ. Niĩ ndathumbũragwo mũno ona nĩ mũkuona, nĩ mũkuona no ngorwo Na rĩu ndathumbũrwo. ũgĩtũgiaga ũũ nĩkĩ? Rĩu rĩ, rĩu ona ndĩraugire ndĩmandĩkĩre marũa ma wendo. Nĩ ũmwandĩkĩire? Nĩ tũthĩ twandĩkĩre rwĩmbo rũu rwa Chomba Junior. Nĩ Ndi ũmwe wa ũgũtũnengereria. arĩa tũrandĩkire. Twambe tũmũririkanie. O kũrĩa marĩ. Islands in the Streams. Rĩu Nĩ mekũnyita ona kĩ? Ekũnyita. Amu mũthikĩrĩria. Rũu nĩ rwa Gĩkũyũ. Ore. Wendwa ndakuona nĩ ndagĩire thayũ, ngĩtua itua ngũhe wendo wakwa wothe itegwĩtigĩria nĩ ũrĩa ndaiguire ngoro. Ũnjĩkaga kaũndũ itangĩtarĩria, nyita hakuhĩ mwendwa ona wanginya ndingĩigua ruo, we ũrĩ wakwa wa ngoro. Wendo mũcũa wendaga kũmenyererwo, wendo ũyũ twĩnaguo ndũkwenda mĩario mĩingĩ, na twĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe, aha, na twendanĩte ithuerĩ, aha, ndutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ na ingĩ, tũtihĩtĩtie tumane thutha tũthiĩ thĩ itũ tũteithanagie ithuerĩ, aha, na tũgĩkenanagie, aha. Mamwendwa Rwĩtagwo ndutura igĩrĩ rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Jeff Mzalendo, na hĩndĩ akĩona nĩ mũthuri wĩikangĩtie tũmatukũ we. Nĩageria gwĩka atĩ. Mainĩte na madamu ũgwĩtwo Jerry Mwĩhaki. Mekũrĩa nĩ kũguo kwĩna metagwo atĩa? Makomboki. Rĩu ngwendaga gũkora nĩ makomboki, ndacoka ndona aca, makomboki nĩ kwa macani. Aca, mũmera ũcio wĩtagwo atĩa? Guo wĩtagwo makomboki. Ĩni. No rĩu Na nĩ matũraga mathire kũ makomboki? Marĩ o kuo, sunflower irĩ o kuo. Irĩ o kuo? No ihandagwo ũrĩa cihandagwo Irĩ o kuo, ground? Ihandagwo, no kũingĩ nyonaga ta ihandagwo cirĩ cia rĩrĩ, irio cia ng'ombe. Na nĩ wamenya sunflower nĩ ĩrutaga maguta mangĩ meho mega mũno nginya ma kũruga? Ĩĩ, rĩu hatirĩ atĩ Twacionaga kũrĩa gwitũ mĩgũnda. Ciĩkuo, cirĩ o kuo. Kĩrĩa-inĩ. Cirĩ o kuo nyingĩ mũno mũno, sunflower. Ndiũĩ ciacokire igĩthiĩ na Rĩu ndinawaciona thutha ũyũ. Cirĩ o kuo. Ũngĩka atĩ nĩ ũgũciona he kũndũ irĩmagwo rĩu, no kũrĩa ikĩrĩmagwo ikĩrĩmagwo for the purpose ya gwĩka atĩ? Ya irio cia ng'ombe kaingĩ. Rĩu rĩ, to tũragĩthiĩ wega. He mũndũ kũ Gĩthũi wa Wairimũ rĩ. Arauga atĩa Gĩthũi wa Wairimũ? Ekũrĩa mwena wa Laikipia nĩ ekũndũmĩire kĩrĩa ya mũirĩtu ũrĩte, na nĩ hanire ta mũndũ ũriganĩirwo, na he bata mũno tũkorwo tũkĩanĩrĩra mũirĩtu ũyũ. Egwĩtwo Terry Wangari Maina. Terry Wangari Maina nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 26. Rĩa mũthia onirwo Januari 9 mwaka ũyũ wa 2026 arĩ mwena ũyũ wa Kilimani stroke Lavington area. Akĩoneka rita rĩa mũico arĩ na mũbuto wa black wa jeans mũirũ, ngũbia ya kĩng'eti ya ndune, red cap. Nĩ arĩ na iratũ cia white. Na nĩ arĩ na kĩro na kĩgoti kĩirũ kĩa retha. Na nĩ ekĩrĩte na arĩ na hoodie. Arĩ nginya na hoodie ndune, red hoodie. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ akĩũrire kuma hĩndĩ ĩyo tarĩki 9 Januari. Na rĩu nĩ akoretwo agĩethwo nĩ bamĩrĩ yao. Angĩkorwo nĩ onete mũirĩtu ũyũ, no ũhũre namba 072 0748 266 724, 0748 266 724. Angĩkorwo nĩ ũkũigua ndũmĩrĩri ĩno na ũkorwo wonete mũirĩtu ũyũ to Terry Wangari Maina, no ũkĩhũre namba ĩyo kana no ũkĩhũre riboti thĩinĩ wa ceceni ya borithi ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, nĩgetha akorwo agĩgĩcokanĩrio hamwe na andũ a nyũmba yake. Nĩ amu nĩ mamũbatarĩte mũno sana. Na angĩkorwo nawe mwenyewe rĩngĩ nĩ ahota kwĩiguĩra na nĩ aragĩethwo nĩ andũ a mũciĩ wake kana nyũmba yake, Terry agĩkorwo agĩcoka na mũciĩ, na nĩguo ũmenye ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũgĩkĩra gĩkeno andũ a nyũmba yake arĩa marakĩigua makĩũrĩtwo nĩwe ihinda rĩrĩa atarakĩmenyekana na kũrĩa akĩrĩ. Good. Rĩu rĩ, thaa ici ĩna ndagĩka 40, ndenda nyambe ngorwo ngĩmenyithia andũ aya marĩa mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge aratũharĩrĩria. Kamũiria rĩ, kamũiria rĩ, Kamũiria twambe tũng'etie. City marĩ o mbere 1-0. Magĩthaka na Wolves ndĩrĩka nini mbere maikĩirie. Tottenham Hotspur onao makĩrĩ o mbere 1. Nĩ mahũrĩte Burnley. Burnley na 1-0. Na 1-0. The same case na andũ megwĩtwo Brighton. Brighton? Me mbere na Fulham, me mbere 1-0. Nĩ a me mbere? Nĩ Brighton. Nĩ Brighton nĩ mbere 1. Guo kũratuĩka. Nĩ nĩguo kũhana. Gũtirĩ kũndũ kũratuĩka, nĩ ũma wa maũndũ. Kai. Ngwĩrire icio beti ciaku ũraigĩra ũtekũnjĩra. Rĩu icio ingĩ ciothe cingĩthiĩte wega, Fulham noyo rĩu ĩthũkĩtio. Ĩni rĩu nona ĩthĩ no makĩrĩ some minutes nĩgetha maingĩre half time. Lakini rĩu gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya, wacha tuone taswira ya maneno. APS Bomet maumire draw ya 3-3. Ndaigua maretwo wana chui. Na Shabana. Kaĩ maũkĩoya ya Matere kĩrĩa ya FC Leopards? He karĩtwa maretwo, by the way, mena ka nickname. APS Bomet 3-3 na andũ megwĩtwo Shabana. Bandari nĩ magucirie coach Bernard Mwalala kuma Shabana. Nĩ maremirwo gũbungana na andũ megwĩtwo Kariobangi Sharks kũrĩa gĩcũa-inĩ, 0-0. Mara Sugar aya matuĩkĩte a kũrangarangwo nĩ everybody. Police FC nĩ mamakandire na 1-0 me kwao mũciĩ. Posta Rangers na Mathare United maiganania hinya bao 1-1. Na kama kawaida Gor Mahia marĩa red card na makorwo makĩgũtha Bidco United 2-1. Na bao 2-1. Rĩu mũrũgamo wa metha, Ĩĩ, nĩa maikarĩire harĩa nĩo kana nĩ AFC Kogaro Leopards? magacoka gacũmbĩrĩ-inĩ ka metha, 36 point thutha wa ngucanio 17. Rĩu by the way, matirĩ na ngucanio at hand. Mũndũ watigana na ngucanio keheri-inĩ nĩ Nairobi United nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ciake cia CAF. Na ũririkane rũciũ, by the way, Rũciũ nĩ kũrĩa Nyayo, marathaka mena Azam, eh? Azam thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, ngucanio ya CAF Confederation. Leopards nĩ a kerĩ, magathaka rũciũ ngwĩciria na Sofapaka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Leopards na Gor Mahia matiganĩte na pointi cigana? Na pointi game ĩmwe, pointi 3. 3. Ĩĩ, no rĩu Leopards makĩrĩ mbere na ngucanio ĩmwe tondũ magĩthaka rũciũ magakorwo mathakĩte ngucanio 18. A Gor Mahia athakĩte ngucanio 17. Shabana makahinga the top 3, mathakĩte ngucanio 18, mena point 28. Acio ti a bata mũno makĩria. Tũkũrũga kũrĩa namba 7 nĩ ũndũ wa Murang'a Seal. Murang'a Seal rĩ, me namba 7, nĩ magathaka nao kaĩ ngucanio ya Murang'a Seal? Murang'a Seal Nĩ mabatiĩ gũkorwo na ngucanio mũthenya wa rĩrĩ, mabatiĩ gũkorwo na ngucanio rũciũ tondũ matigĩthakĩte weekend ĩno. Magathaka na Ulinzi, kwendaga kũriganĩrwo kũrĩa Ulinzi Complex, rũciũ, thaa 9 cia mĩaraho. Marũgamĩire namba 7 na pointi 24. Ici nĩ nyanake cia Osborne Monday na mokĩte wega sana. Onacio ciao tũtirenda kwanĩrĩra mũno, tũrenda Kwaria mũno. tũigue tu twaingĩra top 4, andũ marigwo tũraumire nako. Nĩguo. Makoretwo na gathabarĩ kega mũno sana. Na nĩ tũrakĩona nĩ magĩthiĩte wega wega. Rigi ĩno arĩa ĩngĩhingwo mũthĩ mangĩinũka, Bidco United Wanakula nyumbani. Wanakula nyumbani, namba 16. Sofapaka 17, ni kukula nyumbani. Kariobangi Sharks Wanakula nyumbani. Kariobangi Sharks nĩyo Wolves, Kenya Premier League. Nĩo mĩthige. Nĩo mĩthige ya Kenya Premier Na League. njĩra nguhĩ mena Na pointi kidogo 14. kidogo, 14 thutha wa ngucanio 18. Rĩu acio maũndũ mao nĩ maramathiĩra, matithiĩte wega. Matithiĩte wega Nĩ sana. Kĩrabu kĩrandigithia rĩ, na no wega njũrie, nĩ irabu igĩrĩ cirandigithia. Kenya Police, nĩ nini imehappen season ĩno rĩ? Kenya Police nĩ mararĩ na nĩ ũrarikana nĩ makorirwo makĩbuta coach, the Burundian, magĩcenjania rĩu magĩkorwo magĩcenjia ta technical bench yao. Wakĩona maikarĩte ũguo maikarĩte rĩ, no gĩthĩna kĩu gĩa gũkorwo gũkĩrĩ na Na mshikiri. Mshike mshike, na nĩ ũramenya nĩo ateteri ithe tio ahotani a rigi last season. Itio maratũwakilisha nginya thĩinĩ wa ĩtagwo atĩa? Anga nĩ maumire. Nĩ maumire. Nĩ maumire nĩ kĩndũ maumire gĩgwĩtwo CAF Champions League, Champions League nĩ Champions maumire. League, eh. Nĩ maikirio nja preliminary, matiingĩrire Ta rora group cia rĩrĩ, cia makundi. ta rora rĩrĩ, rora namba 10 ũnjĩre nĩkĩ kĩrarĩa wana mvinyo bwana. Ayo nao rĩ, gũtiramenyeka what is not happening. Wana Kuma Mvinyo. mũthaki ũgwĩtwo Ogam aumagara, Tusker Karĩwe wagĩkuĩte kĩrabu. Ũyũ nĩ warĩ Bruno wao. Hai, ai, Rĩu ai, nĩ gwahanire ũguo ta kũrabacana bacana kiasi kiasi, no nĩ mekwĩyetha, nĩ megwĩkora harĩa Nĩmekwĩyona. nĩ mekwĩyona. Ona KCB, by the way, ni KCB ndimĩũĩ KCB ta rĩu season By the way, ĩrĩa nĩ ũratigire magucĩtie Kahata. KCB aca Francis ndamũtigĩte arĩ o kũrĩa Kahata. kĩrĩa police. Nĩ ũkĩrĩgĩte gatene. Ndamũtigĩte, Kahata aratũrĩte nja atarĩ na kĩrabu. Ah, Francis Kahata. Okay, rĩu niĩ ndĩrakwĩra Nginya gwĩtuka rĩa hena kũndũ mũico rĩ, tũramuona. ona akoragwo Rũirũ. Kwĩna kũndũ aroneka agĩthaka mĩthako ya ya kĩrĩa Rĩu ngũkwĩraga ya kĩrabu ibindi. kĩa mũico Oh. rĩ, Rĩa mũico ndamũtigĩte athakire. ekĩrĩa ekũrĩa Nĩ police. aingĩrire KCB this January. Na ndĩrona nĩ abunga mbaũ njega mũno, I think, Ona nĩ wiki ĩno ĩrathirire. aramabungĩire, nĩ aramabungĩire mbaũ ya mũmwe juzi. Nĩ arakĩoneka ta egũkorwo agĩkĩriũkia matanya ma kĩrabu gĩa KCB Reke tuone. Thĩinĩ wa ligi ĩyo. Ngwendaga tũrore rĩrĩ, National Super League. Ũmũthĩ target itũ yuma andũ megũtwo Gucha Stars gũkorwo tũkĩmakanda kũhetũkĩra Kabati Youth. Noguo nĩguo gũgĩthire. Mũthenya wa rũciũ rĩ, 3K kũrĩa Moi Embu Stadium makanyita ũgeni Nairobi City Stars. 3K nĩ anake a Francis Chege. Weekend thiru nĩ monirio kanganga mbute Walionyeshwo gagabute kũrĩa Kĩanyaga. Kareno gĩkĩmakanda 1 bao 1 gwa gĩbũgũ kũhetũkĩra Fortune Sacco. Ĩĩ. Darajani Gogo arĩa mahũrirwo nĩ Kabati Youth kũrĩa Ruaraka na bao 1 gwa gĩbũgũ. Nĩo makanyita ũgeni Fortune Sacco arĩa ĩrĩa yagũthire 3K na 1-0. Rĩu koguo haha nĩ point 3 cia Fortune kũrogota thĩ. 3K onake nĩ aragũthagũthwo sana sana nowe mũciĩ rĩ, Chege nĩ atigĩrĩre point 3 nĩ ciatigara mũciĩ magĩthaka na Nairobi City Stars. Rigi ĩyo ũrĩa ĩrũgamĩte, Migori Youth korwo yarĩka ũmũthĩ, Migori Youth andũ megwĩtwo Mofa na Mombasa United nĩo mangĩambata gũthaka Kenya Premier League. Tondũ Migori me mbere point 33 thutha wa ngucanio 17. Mofa nĩ ya kerĩ, point 31 thutha wa ngucanio 17. Mombasa United nao mena point 31 thutha wa ngucanio 17. Maitho maitũ me haha namba 5 na namba 6. Na gĩtũmi gĩa kwaria ũũ nĩ tondũ 3K nĩ ũrarikana mararĩ top 3 last weekend, magũthwo makĩra maraharũrũka. Tũtikwenda kuona magĩthiĩ na mbere na kũharũrũka, tũngĩenda mathiĩ na mbere na kwambambatĩra tondũ rĩu nĩ marahĩtũkĩrwo nĩ Fortune Sacco arĩa o maroneka ta me trajectory yao rĩ tarĩ ya kwambata, tarĩ gũka mokĩte mambatĩte tondũ makiumĩte na thutha, nao 3K makahana tarĩ gũcoka maracoka na thutha. Ta mambĩrĩria gũthiĩ kĩmathare. Kiarsenal, Arsenal kidogo kiarsenal, kidogo, Arsenal. Kiarsenali, Kiarsenali. Wanajivutavuta. Wanaanza kurudi nyuma na kuregea. Kijimwaya, Tutikwenda kuona ũguo mũndũ ũgwĩtwo Chege, tunataka andũ mambate mathiĩ mambatĩte mathiĩte, tondũ tũngĩkorwo na irabu igĩrĩ cikwambata thĩinĩ wa rigi ya Kenya Premier League kuma NSL cia tũngĩkorwo twĩ Milimani, mbere mũno mũno. Tũtingĩhutĩka rĩu rĩngĩ. Ĩhutĩka, Tũngĩkaga tũngĩkorwo twĩ commentary mbere itũ na Gĩkũyũ kũrĩa stage. Ah, ũrauga atĩa ũcio mũgane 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 mũgane? Yes. Rĩu tũtingĩhutĩka. Na tũgathiĩ na mbere kwendithĩria mũgane, by the way, Ĩni. kũhona kwa naihenya, nake nĩ athĩnjirwo kũgũrũ. In fact mũgana ndigwĩciria season ĩno nĩ egũcoka kĩharo rĩngĩ. AFC Leopards megũkorwo matarĩ na motungata make rĩu, no o agĩthiĩ na mbere o na hĩndĩ thabarĩ ya agĩthiĩ na kũrĩa thabarĩ ya rani. kũhona. Nĩ agacokereria kiumia kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ agacokereria, nĩtũkũhoya Ngai amũiguĩre tha rĩu rĩ. Burnley nĩ yacokia. Burnley nĩ yacokia. So nĩ 1-1 na Tottenham, twĩ sawa. City nĩ yongerera ya kerĩ. Baya kabisa. City nĩ yongerera ya kerĩ. Rĩu nĩ thũku yothe. Horera, City nĩ yongerera ya kerĩ. Ngwĩra ingĩ. Tiga. Fulham matirĩ marona kĩndũ, ndĩrakũhetũkia, ndĩragũtigaria kĩndũ nĩ kana ndakũnina? Nĩongerere. Ti matirĩ maracokia, nĩ me half time. Rĩu rĩ, Nĩ wathira kana ũrĩ oho? Thĩna wakwa uma wa Fulham. Rĩu Burnley ndĩagĩũka gũthũkia maũndũ tondũ niĩ Burnley ngũmerĩte nĩ Fulham Burnley mathaka na Na Tote. Tottenham ngugĩte Tote. Ah, beti yaku ĩkuire o rĩrĩa yekire atĩ. Dead on arrival. Rĩu rĩ, tareke twambe tũmenye nĩ marĩkũ macio Ng'ang'a aratũha. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Yes, ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 1 nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra matemo ma mohoro kuma nĩ matemo ya ikĩhanda thaa 1 rĩ. Nĩũĩ nĩ he kaũndũ ngwĩrire mũndũ wakwa. Ndirĩ ndacoka wĩra nĩguo Kidogo wenda kuga. kidogo nĩ ũra Ndũkĩnjĩra microphone ci off, gĩtũma Jeff ahũrĩre thimũ rĩu. Aya rĩu rĩ, eh? Ĩyo nĩ macora ya kwandũka. No kwandũka Jeff ndangĩingĩrĩra. Aya, ikĩhanda thaa 1 nĩ ũgũkorwo ũkĩigua atĩ Gachagua kuga gũtirĩ mũteti wa kĩama kĩa DCP ũkaheo tigiti wa 1 kwa 1. No kũigua atĩ atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri gwĩtetera kumana na ikĩro cia thĩ cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩu. Na no kũigua atĩ onjoria mwena wa Kĩganjo Gatũndũ marenda ngavana wa Matangi atige gũcuhwo nake nĩ mwĩyenderi. Maya hamwe na mangĩ maingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmamũkĩra ona ciahanda thaa 1. Nĩ kĩrĩ? Ng'ang'a nake rĩ. Ng'ang'a areganithia na Ũraciwa na wa Matangi. Kũringana na Ng'ang'a he mũndũ aciwaciwa na wa Matangi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Usiochomba Junior, wacha ilie baba. Ndatũma marũa maya makinyĩre ndari yakwa, ĩmathomio kũrĩa ngĩkorwo ĩrĩ igue maiganĩire, ĩmathomio kũrĩa ngĩkorwo ĩrĩ igue maiganĩire. Baby nĩngwendete, kĩheo gĩakwa kĩa goro, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Jasper Gashunga, Simba wa Roysambu. Okay. Hingũra ngoro yaku, mathĩna maku ndari, wonje waku na kĩeha gĩaku gĩothe, reke niĩ ngwehererie. Wonje waku na kĩeha gĩaku gĩothe, reke niĩ ngwehererie. Baby nĩngwendete, kĩheo gĩakwa kĩa goro, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Maina watu bros, ũrĩ o gacoco kĩgumo, ngeithagĩria MC Hype Mash mũno. Number one in USA. Ngĩandĩka marũa maya, ngoro yakwa na meciria, citiuma thĩna na matũikarĩte, ciuma thĩngĩ, citiuma thĩna na matũikarĩte, ciuma thĩngĩ. Baby nĩngwendete, kĩheo gĩakwa kĩa goro, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Rĩrĩa tũtarĩ nawe, rĩrĩa baby ndĩrahang'a, no nyende ũmenye ndikoragwo na thayũ, ngoragwo na gatithio. No nyende ũmenye ndikoragwo na thayũ, ngoragwo na gatithio. Baby nĩngwendete, kĩheo gĩakwa kĩa goro, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Helen wa Triple T, ngeithagĩria Maina K Butchery mũno. Maroroire. Okay. Ndakũhe ngoro yakwa, ndakũhe mwĩrĩ wakwa, ndakũhe indo ciothe ciakwa ndari, wĩigue mawĩiganĩire. Ndakũhe indo ciothe ciakwa ndari, wĩigue mawĩiganĩire. Baby nĩngwendete, kĩheo gĩakwa kĩa goro, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ, ihũa ithaka marĩa rũci ngwendete gĩa biũ. Usiochomba Junior, wacha ilie baba. Wa mtioria USA, Nĩnjigua mũrigo. Ana cotton sanitary pads. Menderie biũ ma. Rambo Kanambo. Mũgũri mũnene wa cuma. Kũrĩa Kĩguarũ. Wacha ilie baba. Atä nginya arageithia Rambo Kanambo. Rambo Kanambo. Rambo Ah, Chomba Junior nĩwe ũrarĩ mũgithi wa Joy Hwaĩ na nĩ agũtindĩka wega. Mebĩrĩte gwĩbĩra. Waigua wachairie babarĩ. Nĩ wachairie. Kaĩ ũrecia handũ hau nĩ hakoragwo hagĩũka ũndũ ũngĩ. Atarĩ kũrũthĩ ũkahana ũndũ ũmwe ona Joy harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ araire mũndũ mũnogu mũno. Nĩ gũbiũria gũbiũria. Joy nake nĩ mĩago ya thĩ ĩno ndonagio. Joy ira nĩ arũthĩa wega biũ. Nĩ amuire rĩrĩ. No nĩ mũirĩtu mwega arainĩire wega nĩ mũirĩtu wa G3 G3 ciĩte G3 ciĩte na G3 G3 nĩ kairĩtu ka G3 nĩ kairĩtu kega ka G3 getũmi mũno sana ĩĩ gakũrĩa karĩi mũno thigino yako Ngai gaka ĩkwĩyethera indo tiho hau tiho hau gakũrĩa thigino yako nĩ kageithĩke mũno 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 harĩa karĩ. By the way, if there's anything I admire kuma kwĩ Joy nĩ mĩethere yake nĩ mĩhang'ĩre mĩhang'ĩre nĩ proper. Joy kenda kũigua atĩ atuĩke nĩ ararĩa cia mũndũ wa mũndũ handũ hapana. Ona ũngĩhana to kũgũrĩra Joy ona ranjirĩ nĩ egũkwĩra ndekũrĩa ndauma mũhũtu. No nĩ mũndũ na ageithĩke na asalimike sana na nderĩga kũnjĩta rĩrĩ nderĩga kũnjĩra kũrĩa araina ndaci ndiramenya. We nĩwe ũtara wamũrũmĩrĩra nĩ ũrĩonaga poster cia every weekend ũkona e mwena ũrĩkũ. Ndikĩendaga gwĩtwo gĩ VIP. Gũtirĩ watinda gweterera ũ VIP nĩ ũgweterera mũno 2026. Ndige expectations citarĩ na nĩ ũramĩtwara haraihu mũno na wĩ kidogo kidogo wĩ very low. John G wa Bagaria ekũrĩa mwena wa TikTok na hena mũndũ ũgwĩtwo Deno aranjĩra Deno Gĩturo congratulations citũ tũtũmire tene kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Coach Joe nĩ aramũtwarithia wega ndahotete ũgucania orona ĩmwe kuma aingĩra kũnyabara kana gũtuĩka head coach wa kĩrabu gĩa Gĩturo Youth na tũrakiuga nĩ kũkanyangia hapo hapo tondũ itanya nĩ NSL akĩmera gĩũkĩte hau sio kubahatisha. Hapana. Hau nĩguo ũguo nĩguo tũratanya. DK wa Plumbing Solutions. Good. Rĩu rĩ thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka ĩmwe ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩo tũranengera na mbia mũgũre ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩo tũranengera na mbeca na tũrenda ng'ang'arĩkia rĩ tũrenda ikiuga nĩ kwĩhanda thaa ĩmwe na 50 tukorwo tugicarania na muhotani witu 50 tutigũkorwo tũrĩ acerere tucarie rĩ tũmĩcarie ĩna 40 ĩni kana 45 aya tũgũcaria mũhotani witũ na ndagĩka 45 bata nawe nĩ ũkorwo nĩ wingĩrĩte kũrĩa kwa Changamkia Chris nĩ tũrĩkanĩire twerana twĩna ciringi ciaku 10,000 na tũrenda gũgwĩtĩra ni star 236 star 2 hash cokia ciũria 236 star 2 hash he ciũria ũkũrio ciĩgiĩ Inoro FM thiĩ ũcicokie na ũcicokie ũrĩa kwagĩrĩire wona wacicokia rĩ rĩu macio mangĩ ndũgĩeterere macini ĩke kĩndũ gĩgwĩtwo draw yayo ĩtiguo we weka ũguo rĩ mambo ingine ni maũndũ maya mangĩ ũtigĩre mwene Nyaga nĩwe ũkũgathĩkania na atigĩrĩre wewe iko ndani kabisa. Nĩ thaa ĩmwe reke twamũkĩre mũtambũrũko wa mohoro na Ng'ang'a wa Njoroge. Mugeni motare 98 gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaini. Gachagua kuga gutire muteti wa kiama kia DCP ukaheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe mwaka ũkĩte. Atongoria gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri gwĩtetera kumana na ikĩro cia thĩ cia ũthii wa na mbere gĩtaro-inĩ kĩu na onjoria mwena wa Kĩganjo kũrĩa Gatũndũ marenda gavana wa Matangi atige gũcuhwo nake nĩ mwĩyenderi. Nĩ mũkamamũrania mũnengere mũndũ ũyũ MCA ũyũ mũmbunge wasukume, si ndio? Mama, mama, mama huyo, mama Ida. Hiyo sessional paper ndio ilisema maendeleo yaende kule kwingine, watu wa North Eastern wasipate kazi. Security ya gavana witũ onayo nĩ ĩratũgia mũtwe mũno. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraigua atĩ gavana ndarĩ na thigari cia kũmũrangĩra, nĩ tũrarigwo rĩu aroretio nakũ. Ithe mũtirenda bara ya magomano ĩgĩe rami ĩthiĩ ndaraca. Ithe mũtirenda itũra ritũ rĩkũre. Ithe mũtirenda ciana citũ ithome. Sasa tukae hapo. Thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Jaifũrĩ Rigathĩ wa Gachagua athiĩte na mbere kuorota thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga nĩĩremetwo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ Akenya. Akĩaria kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga na kũrĩa Nyĩrĩ, Gachagua hamwe na ũguo oigĩte kĩama kĩa DCP gũtirĩ mũteti gĩkahe tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe mwaka-inĩ ũkĩte. Arĩtie rĩrĩa thiriti ake hakuhĩ makoretwo makĩmwamũka, ndeto cia ngunyangano ikiuga maratetia kũimwo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Akĩambĩka thabarĩ yake kĩrĩma-inĩ kiumia kĩmwe kuma president gũcera kaunti ya Nyĩrĩ, Rigathĩ Gachagua acokete kĩrĩma-inĩ na mũrurumo mũnene, akĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga itũũra-inĩ rĩa Kagumo mbere ya kwarĩria mũingĩ mwena wa Karatina. Ũguo nĩguo ndĩkaga. Mũndũ ũcio oka kĩrĩma aumagara, ngoka ngathambia makinya macio, andũ a nyũmba yakwa matikanyitwo nĩ thahu. Yule mwanaume ambaye anaweza sukumana na yeye ampeleke nje, ambaye anaweza mfukuza ni huyu Rigathi Gachagua. Na watoto wako nyumbani hawajaenda grade 10 mpaka leo. Unasema wewe ni rafiki yetu, ulipata watoto wakisoma university, leo hakuna mtoto anaenda university bila kutolewa harambee. Na unasema wewe ni rafiki yetu namna gani wewe bwana? Gachagua na aruna ake mayũkie mweke ũyũ gũcokeria president makiuga ambĩte kĩondo gĩake na mĩthingi ya maheni na ũhinga. No andũ arakungia wara akĩmera aroretie bũrũri gĩkĩro gĩa Singapore. Niliamini nyinyi, mimi najua ile kazi nilimwambia bado, lakini nimepanga vizuri, niko na mpango mpya, nimeongea na wataalamu watu ya Mathera. Naomba miaka ingine 5 nibadilishe Mathera ikuwe kama Singapore. Umeharibu uchumi, si ufanye kitu moja tu, useme free secondary education if you mean well for this country. Ataweza kweli? Maundu maya aratwira magũtũtwara Singapore, ithuĩ tũtirĩ na gĩa kũrĩa, ciana citũ itirĩ na school fees, ciana cia grade 10 iria o mũciĩ, githĩ ti ũhoro wa ma? Si watoto wa grade 10 wako nyumbani na hawajaenda shule. Sasa hiyo ni Singapore gani anatuambia hata anatupeleka? Hamwe na ũguo maugĩte no megũthiĩ na mbere na gũtitimũrana na thirikari ya ihinda rĩrĩ o nginyagia yehere wathani-inĩ, kuona gũtirĩ mũbango marĩ naguo ĩndĩ ĩihũrĩte ungumania na njũragano itarathira. Tuko na nguvu ya kufanya raia wa Jamhuri ya Kenya, nĩguo kana tiguo? Aende ama asiende? Kura yetu ndiyo ilikufanya wewe ukuwe rais. Kura yetu ndiyo itakufanya wewe ukuwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Nĩguo kana tiguo? Nataka kuja kutoa shukurani ya kura ya 2022 kwa sababu 2027 hupati, upatie wananchi wote wa Nyeri kila mmoja 10,000. Kasongo analeta watu pale State Lodge, anawaongeleza, anaongea kizungu, anawapatia 5,000. Amepotea ama hajapotea? Turacoka turauga ũũ, mũndũ wothe ũrenda kwaria na kĩrĩma hĩndĩ ciothe arĩaragia na Rigathĩ wa Gachagua, arĩaragia na Rigathĩ wa Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria atumia kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwamũra Mama Ida Odinga ta barũthi wa mĩbango rũhonge-inĩ rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri rwa marĩa matũrigicĩirie UNEP. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Gladys Wanga, moigĩte Mama Mama Aida arĩ na ũgĩ mũiganu wa kũmũhotithia gũtungata rũhonge-inĩ rũu. Hamwe na ũguo atumia acio nĩ meranĩire kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩu Seneta Oburu Oginga mĩto-inĩ yake ya kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto. Mekũragia marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa gĩcũa-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Makĩaria gũkũ Mombatha, ngwatanĩro ya atongoria atumia kuma gĩcũa-inĩ rĩu nĩmatũgĩrĩtie ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto rĩa gũcagũra mũtumia wa mũtigairĩ Raila Odinga nĩwe Ida Odinga ta barũthi wa Kenya thĩinĩ wa UNEP. Ũyũ nĩ Mishimboko, mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha. Tunakushukuru sana Daktari William Samoei Ruto kwa kutambua mama, kwa kutambua mjane, kwa kutambua kiongozi ambaye amesimama kwa uongozi ambao umeleta mageuzi katika taifa letu la Kenya, ndiposa Kenya tukaweza kupata haki zetu za kimsingi. Na tunamwombea Mwenyezi Mungu katika kazi hii ambayo ameweza kupatiwa, na tunajua anaweza. Maroiga Aida Odinga nĩ akinyanĩirie ikĩro ciothe cia ũtongoria, makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ ekũruta wĩra ũyũ ahetwo na njĩra ĩgwete. Tunajua ako na tajriba yote inayohitajika kuweza kuwakilisha taifa la Kenya katika UNEP. Tukiangalia sisi ni watoto wajane, lakini umeamua ukasema huyu mama yenu nitampatia mahali aweze kushikilia na yeye ajisikie, na kila siku mwenye kusaidia mjane atapata fadhila yake kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mheshimiwa Rais, ile shukurani sisi tuko nayo kama kina mama wa pwani. Timu bado zinakuja wanasema hatujawahi kuona rais mwenye roho ya huruma kama Daktari William Samoei Ruto. Atongoria aya mathiĩte na mbere na kuga ikinya rĩrĩ rĩronania mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe Ruto arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyitithania bũrũri, makiuga atumia nĩ makoretwo matigĩtwo nja. Mheshimiwa William Samoei Ruto, kitu ambacho umekifanya kinadhihirisha umoja wa kitaifa ambao haujawahi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Kenya. Na sisi tukitoka jimbo la Kwale kama wanachama wa ODM, haukupata kura mwaka wa 2022 Kwale County, lakini tunakupatia ahadi yetu. Tutasimama na wewe kwa sababu umeamua kujenga nchi hii bila kuangalia kabila, rangi wala dini. Kahinda-inĩ o kau nĩ mathiĩte na mbere na kuga nĩ megũkorwo makĩambĩka kambĩni ya gwethera mũtongoria wa bũrũri itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtongoria, makiuga nĩonanĩtie ũtongoria wa ũcamba. Na tunajua wewe ndio ambao utatuelekeza ile njia nzuri ambayo si njia nyingine mbali ni njia ya broad based government. Kwa hivyo tunakushika mkono pia wewe kama chama cha ODM. Tunashirikiana na wenzetu wa pwani. Tumeona matunda ya broad based government. Ndio maana tunasema Ruto tuta kumi bila break. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tukiuma gĩcũa-inĩ tũthiĩ rũgongo rwa bũrũri kũrĩa atongoria na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ makinyĩrĩirie uge wao wa gĩcigo kĩu gũtigwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Moigĩte mathĩna marĩa magũmĩire gĩcigo-inĩ kĩu mambĩrĩirie oro bũrũri waheo wĩyathi, kuona matiarĩ ithabu-inĩ rĩa tabarĩra nene cia ũguni wa kũrĩ mũingĩ. Ĩndĩ nĩ mateteire thirikari ya President William Ruto makiuga nĩ ĩheanĩte gũtwara tabarĩra cia ũkũria ta waki wa barabara, mathukuru na ndobori cia maĩ. Mekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia kaunti-inĩ ya Marsabit ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratũmenyithia. Igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki atumia kaunti-inĩ ya Marsabit rĩhũthĩkire arĩ kanya ka atongoria a gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri gũtetera gĩcigo kĩao nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtigĩtwo thutha thĩinĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mimi nimemwona juzi akilaumu viongozi wa Northeastern eti ndio wamesababisha umaskini. Nataka nimwambie Mkabila asome historia ya Kenya. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Taveta John Bwire agĩtarĩria ikinya rĩa gũtiganĩrio kwa icigo icio kumanĩte na mũthutũkanio wa watho wa mĩaka ya 90 kũhĩtũkĩra watho ũrĩa wagathĩkirwo mĩaka-inĩ ĩyo. Hiyo sessional paper ndio ilisema maendeleo yaende kule kwingine, watu wa Northeastern wasipate kazi. Na ndio maana tumesema rais ambaye amekuja kutoa marginalization ni William Samoei Ruto. Ĩndĩ maugĩte rĩu icigo icio nĩ ikwambĩrĩria kũgĩa na ũthiũ mwerũ amu mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ amerĩire thirikari ya ihinda rĩrĩ nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ yatambia tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Kimani Ichung'wa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, nake Faruk Kibet arĩ nĩ mũteithĩrĩria Ũtongoria wa President Ruto. Ile kazi mnasikia inaendelea Nairobi ya kuuza hisa za kampuni za serikali, kuhakikisha hizo pesa zimetumiwa ili kuhakikisha dam kama Badasa Dam na dam zingine zilizo hapa Northern Kenya zimejengwa zikakamilika. Mpaka wakati Mheshimiwa William Ruto alipofika, ndio barabara imefika hapa katika jina lake. Thandĩ cia kĩũteti no ciakĩrĩirie hĩndĩ ya igongona rĩu, atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu magĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, makiuga mĩario yake ĩrongoreirie gũthiĩ na mbere na kwahũrania Akenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Yule jamaa ambaye alikuwa ni wa ukabila, yule alikuwa anasema watu wa Marsabit hawafai kupata maendeleo, tukamwondoa. Sisi watu ya pastoralist, ile serikali imesimama na sisi ni serikali ya William Samoei Ruto. Atongoria acio magĩthingata aikari a gĩtarũ kĩu kĩa rũgongo rwa bũrũri kũnyita mbaru mĩto ya President William Ruto ya kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wakinyĩra ikĩro cia mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ. Ni kuhakikisha tunaunda stima ya kutosha hata hapa Marsabit na Northern Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ugĩte tabarĩra kĩhĩrĩ cia ũkũria iria cierekeire gĩcigo-inĩ kĩu itanyĩte kũmaiha nĩguo magathura thirikari ya Kenya Kwanza mwaka ũkĩte. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga aikari moigĩte nĩ mbembe maraikĩrio nĩ thirikari, ĩndĩ makoiga matua mao hĩndĩ ya gĩthurano matikoimana na waro ũcio. Hamwe na ũguo moigĩte matirĩ na thĩna na tabarĩra cia ũkũria, makĩenda ona irehwo makĩria kuona nĩ merĩirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Nĩ kũgucĩrĩrio tũragucĩrĩrio na tũkenda kũgucĩrĩrio nĩgetha tũkahota gũikĩria UDA kura. Nĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na kũrĩa kũronekana thirikari ya William Ruto yerekeirie ũthii wa na mbere o vamwe na gũkorwo gũgĩthondekwo barabara, kũigwo matinga maingĩ, gwakwo nyũmba cia raithi, gũkũ mũingĩ ũgĩkwa nĩkuo ũrambĩrĩrio nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Aca ũyũ tũtirenda Ruto ithuĩ. Aca nĩ atĩrehe indo nĩ cia thirikari. Tũtigaikia kura nĩ ũndũ wa indo ici, tũgaikia nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩra ũrĩa arutĩte. Nĩ gũikĩrio tũraikĩrio mbembe nĩguo tũgathura mũndũ ũrĩkũ, mũndũ ũyũ acoke gĩtĩ-inĩ, na nĩ tũnogetio nĩwe tondũ nĩ tũrĩte thĩna kũigana. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwa ihinda rĩrĩ aronekana gũkorwo akĩerekeria maitho make thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, gũkũ naguo mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kuga nĩ igoti rĩrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Rehe tũrĩe, tũreherwo tũrĩe, twareherwo tũtikwaga kũrĩa nĩ tũkũrĩa, ciũke nĩ kũrĩa tũkũrĩa na athondeke mabarabara akiumagara. Hapana, Ngai nĩ ateithie mwathani ũyũ ũkomaga kũrĩa akomaga Jehova, Ngai wa matu-inĩ mwathani, na arehe barabara ona arehe affordable houses. Tũrĩ anogu tondũ nĩ tũrĩirwo nĩ thĩna biũ, twĩna mathĩna mũrĩithi. Ambunge arĩa mamũnyitaga mbaru thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ maugĩte egũthiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ wĩra na akorwo agĩcoka itĩna rĩa kerĩ. Ũũ nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki kana GK. Barabara niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngatongoria andũ a Ndia constituency mũikare nja ya thirikari. Kamũkwenda ndĩmũtongorie mũikare nja ya thirikari, mũikare upinzani, mũkonaga maendeleo magĩkwo kũngĩ no kwanyu mũgakora gũtirĩ ũndũ kũrekwo. Tũikare harĩa tũrona ũtheri, na niĩ ndarora harĩa mbere ndĩrona harĩa President William Samoei Ruto arĩ, hau nĩho hena ũtheri. Gũkũ kũngĩ nĩ nduma, gũkũ kũngĩ nĩ confusion. Kũrĩ ũguo atongoria a mũng'ethanĩro na makĩria gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ maugĩte ona angĩkorwo akĩreta ũthii wa na mbere matingĩkorwo makĩgarũrũka. Ũũ nĩ seneta wa Murang'a Joe Nyutu. Ithuĩ no tũcenjanie barabara na ciana citũ, no tũcenjanie barabara na ciana citũ. Mwĩra ithuĩ nawe ciana no tũhenahenie. Na mwisho kabisa tunamwambia ameharibu bei ya mchele huku Kirinyaga kule Mwea kwa sababu ya kuagiza mchele kutoka nje. Sisi tunasema wakulima wa mchele wapewe nafasi walime na wauze mchele yao. Ni kweli si kweli? Ngĩriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũgĩtigana na icio tũingĩre kũrĩa Kiambu kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Kĩganjo kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro marenda gavana wao Kĩmani wa Matangi atige kwagagia ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ. Morĩtie honge cia thirikari kũhũthĩra watho kũngĩkinya wa Matangi arĩ na mahĩtia handũ-inĩ ha kũmũtũngia mĩnyamaro ĩtarĩ na mwerekera. Marĩtie hĩndĩ ya mahoya ma kũhingũra mwaka makiuga marĩ na mwĩhoko biacara ciao nĩ igwĩka wega mwaka-inĩ ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro magĩtabania mahoya nĩ ũndũ wa biacara ciao iria maugĩte citikoretwo cigĩka wega nĩ ũndũ wa mahinda maritũ ma kĩwonjoria marĩa akenya maragerera. Biacara nĩ ciagũire biũ o kuma 2022 gũkũ ona ũngĩona onjoria arĩa me gũkũ thoko ciatuĩkire iharo, koguo ithuĩ mĩhuko itũ nĩ yainamanire, nĩ twathirire tũtirĩ kĩndũ. Njĩtagwo Peter Ndegwa wa Kinuthia, nĩ ni chairman thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kĩganjo. Ũngĩcũthĩrĩria andũ aya othe ũrona gũkũ ti agũri, andũ a biacara nĩo makoretwo marĩ aingĩ gũkũ, na nĩ ũhũthũ ũgakora ta rĩu ona ũngĩcũthĩrĩria harĩa nĩ ũkuona indo cia andũ maigĩte harĩa itirĩ na agũri. Andũ rĩu gũkũ ona matindaga tarĩ kũndũ mokaga tu mbunge ũguo kwaria. Oho onjoria aya nĩ matabanĩtie mahoya nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri wa kaunti rĩrĩ gavana wa Matangi akoretwo gatagatĩ-inĩ ka ithagathago citiganĩte. Twaiga nĩ tũkũnyitana twatukana na gĩkundi kĩa ahunjia othe a Kĩganjo na nĩgetha tũhoere kaunti itũ na makĩria tũhoere gavana witũ ihinda rĩrĩ tũrona ngoro yake nĩ inamĩte mũno, tũmũinamũre ngoro aigue atĩ kũrĩ ona Ngai ũmũnyitĩrĩire. Tũrahoya andũ arĩa me itĩ-inĩ metĩkĩre kũhe gavana mahinda ma kũruta wĩra, tondũ gavana ũyũ witũ nĩ tũmwendete mũno, nĩ tondũ nĩ gavana ũtũthikagĩrĩria, nĩ gavana ũtũrũgamĩrĩire wega. Onjoria nĩ matũgĩrĩtie ũruti wa wĩra rungu rwa thirikari ya gavana wa Matangi makiuga atĩ tabarĩra iria cigathĩkĩtwo cia ũthii wa na mbere nĩcio ciramahe ũcamba wa kũmũnyita mbaru. Security ya gavana witũ onayo nĩ ĩratũgia mũtwe mũno, tondũ rĩrĩa tũraigua atĩ gavana ndarĩ na thigari cia kũmũrangĩra nĩ tũrarigwo rĩu aroretio naku. Koguo o mũndũ wothe no amũgere ngero, na ũhoro ũrĩa mũru nĩ atĩ in fact gavana ũcio angĩgerwo ngero gũtirĩ handũ thirikari ĩngĩhota kũrũga, tondũ yo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũmũgitĩra. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ mathingatĩte atongoria athure kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ wa siasa itarĩ njega akenda gũkĩrĩrwo na akenda kwagagio, na ithuĩ ta atungatĩri tũkona ũguo tiguo kwagĩrĩire. Nĩ tũkwenda kĩhoto na nĩ tũkwenda watho ũrũmĩrĩrwo na gavana arekwo arute wĩra. Ceceni yaku nayo Inooro FM kuma Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũikare oro kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩthingatĩtwo kũrekagĩrĩria mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri oigĩte thukuru nyingĩ ikoretwo na mathirĩ ma ene kandarathi kumana na gũcererwo kwa mbeca icio. Hamwe na ũguo nĩateteire mũrũgamo wake wa kũhũndũka thirikari-inĩ akiuga rĩu mũingĩ wa Juja nĩ ũkũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. Arĩte hĩndĩ ya kũheana basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 73 ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngige aratũmenyithia. Akĩaria thutha wa kũheana fomu cia basarĩ thĩinĩ wa wodi cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja, mũmbunge George Koimbũri nĩ orĩtie ministry ya gĩthomo kũrekagĩrĩria gatene kĩgĩna gĩa kũrũgamagĩrĩra mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ na nĩgetha gũtigagĩrĩra mathomo matiratharara na arutwo kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Na tuoka haha kwandĩkithia basarĩ ya mirioni 73 iria igũteithĩrĩria ciana citũ gũkorwo igĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao kũrĩa thukuru matekũingatwo cukuru. Tũkoria wizara ya education marore mbeca citũ cia capitation ihote gũkorwo igĩkinya thukuru mahinda marĩa magĩrĩire, na mũno tũrendekithia ikinyage thukuru mbere ya Januari thukuru itanahingũrwo, nĩgetha arimũ aya mahote gũikara na ciana ciahingũra thukuru, tondũ mwana kũrĩa thukuru nĩ arabatara gĩthomo, nĩ arabatara kũrĩa. Aciari nao matongoretio nĩ Fidelis Wanja makĩũria arutani anene matikae kũingata arutwo arĩa matarĩhĩte bithi, amu basarĩ ici ciaya kuoya kahinda kamũira mamũkĩrĩte ceki. Rĩu niĩ ndĩrahoya thirikari yarie na arimũ mareke tu ciana icio cireke ciambe cithome kamũira basarĩ ĩgũ succeed, nĩgetha Nĩgetha makorwo tu makĩthoma. Kũria thirikari mũno ĩrekagĩrĩrie bursary on time, tondũ gũkũ nĩ ũndũ ũguo kwĩna andũ aingĩ mũno maretha, na korwo mbeca icio nĩ ciraumĩte na ihenya tũtingĩrĩkĩre. Arabu nĩ ngũria arimũ matigatũingatĩre ciana. Oho mũmbunge Koimbũri akĩranĩra atĩ rĩu tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ cigũcokereria Juja thutha wake kũhũndũka thirikari-inĩ. Mũtirenda bara ya matangi ĩkĩrwo rami, mũtirenda ndaraca ya theta ĩthondekwo wega ĩringe mũrĩmo ĩna rami, ithe mũtirenda bara ya magomano ĩgĩe rami ĩthiĩ ndaraca, ithe mũtirenda itũra ritũ rĩkũre, ithe mũtirenda ciana citũ ithome. Sasa tukae hapo tutulie, mimi niwaletee vitu nĩguo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Riboti ya mwandĩki witũ Moses Ngige kuma kũrĩa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra mangĩ wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru, nĩũtũmĩte iria iriku, rũgendo rũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha mbili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjires, Mehiares na Irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet hey, imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. Hey, we ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10K daily ama uangukie 500K weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Sefix Records. Cũthĩrĩria mũtũrĩre ũyũ tũtimenyaga wega nĩ atĩa, nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ, mĩena yothe ĩihũire o nduma, na nĩkĩo Ngai baba twakũhoya ũtũhe ũtheri baba tuone njĩra harĩa tũrũngiĩ na harĩa twerekeire, na nĩguo baba we tũkũmenye. Hingwo nĩ tha we mwathi, hingwo nĩ tha cia athuri baba ona anake, atumia airĩtu ona ciana, hingwo nĩ tha baba we, hingwo nĩ tha. Cũthĩrĩria maũndũ marĩa maroneka haha tũrĩ, ũkaigua mwana atĩ nĩorĩte, ũkaigua mwana atĩ nĩoragwo. Wenda wĩcirie we na wĩcũranie, mwana mũnini ũtarĩ ũndũ ĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma tũrĩ nduma-inĩ baba tũrĩ ũtheri. Hingwo nĩ tha we mwathi, hingwo nĩ tha cia athuri baba ona anake, atumia airĩtu ona ciana, hingwo nĩ tha baba we, hingwo nĩ tha. Maprofesa manaikara thĩ, mandagĩtarĩ na atongoria othe, magetha thayũ thĩ no thire, na matiwone itho nĩ mwathani. Hingwo nĩ tha we mwathi, hingwo nĩ tha cia athuri baba ona anake, atumia airĩtu ona ciana, hingwo nĩ tha baba we, hingwo nĩ tha. Rikwo nĩ tha we mwathi rikwo nĩ tha cia athuri baba ona nake atumia airĩtu ona ciana rikwo nĩ tha baba we rikwo nĩ tha rikwo nĩ tha we mwathi rikwo nĩ tha cia athuri baba ona nake atumia airĩtu ona ciana rikwo nĩ tha baba we rikwo nĩ tha. Oh yes, rũu nĩ rwerũ biũ biũ rwa mũini wĩtagwo Mary Mũgũre, rwĩmbo rwĩtagwo Ringwo nĩ tha. Ah,